Netougane
nitukuonete, nituiga ni wega, magokona manaruto igoro ria ciana ciaku Jehova, magokona manaruto nayo karugama ukamaharagania ukamashina ukamanina Ngai witũ magĩthiĩ kũrutĩra rungu rwa iria ũkoragwo ũkĩmona makĩrutĩra thĩno nyũmũ nĩ tondũ nĩ haku ũkoragwo ũkĩmona magĩikia na rĩera ũkoragwo ũkĩmona nĩ tondũ rĩera nĩ rĩaku ũkamanyita ũkamathekerera makĩruta wĩra wa tũhũ Ngai witũ no kametĩkĩria marute ũkĩmenyaga no ũrĩhonokia ciana ciaku nĩtwagũtĩĩa nĩtũhurunjĩire magongona nĩo macinĩte manyitagwo ũkamamomora no kahanda kĩgongona gĩaku Ngai kĩa mũrũguo Jesũ Kristo ũgakĩhanda thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ũkahanda kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa nyũmba yaku ũkahanda kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa biacara citũ nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩtwanenehia rĩĩtwa rĩaku nĩtwathanagia rĩĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra wewe Ngai nĩ wega Ngai nĩũtũrũĩrĩire mbara nĩũtũhotanĩire mbara ui Ngai witũ thũ citũ cianoka na ũgaciĩtĩkĩria ciũke thĩinĩ witũ nĩguo itũnyarire na nĩ tondũ wĩ Ngai ũgacoka ũgacihurunja ũgacimomora nĩtwanenehia rĩĩtwa rĩaku nĩtwathanagia rĩĩtwa rĩaku tũkiuga wewe Ngai nĩtũkũĩ wĩ Ngai nĩtũkũĩ wĩ mũnene nĩtũkũĩ wĩ mũtugi nĩtũkũĩ wĩ mũthingu nĩtũkũĩ wĩ Ngai witũ nĩ wega Ngai tũtingĩnoga nĩ gũgũthathaiya tũtingĩnoga nĩ gũgũtũgeria tũkiuga we nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ we nĩ wagĩrĩire kũrĩ ndungata ciaku nĩ wagĩrĩire Ngai nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ nĩtwahera mawĩhia maitũ mothe nĩ tondũ tũrĩ o ehia na watuona ithuĩ nĩtũkwĩhĩirie nĩtwĩkĩte ũũru mbere-inĩ yaku Jehova woi tũrĩ ehia mehia mothe tũngĩkorwo tũgĩthitangĩrwo nĩ ũrĩa mũũru nĩtwamahera kĩgongona-inĩ nĩ tondũ tũrĩ ehia ithuĩ tũrĩ ehia na watuona kuma gũciarwo gwitũ tũtũire twĩkĩte ũũru ngoro citũ nĩcienda gwĩka wega ĩndĩ mĩĩrĩ ĩkaga hinya Mwathani witũ nĩkĩo nĩtwagũthaitha ũngĩtuĩka wa gũtũrekera ũtũthambĩre thakame yaku Jesũ Kristo tũthambĩre thakame yaku Jesũ Kristo tũthambie na nĩtũgũthera woi tũtherie ithuĩ nĩithuĩ tũkwĩhĩirie Ngai witũ theria mawĩhia maitũ mathire biũ Ngai witũ arata aitũ na thũ citũ matuona makonaga riri waku Ngai ciĩko citũ iria tũreka imahunjagĩrie Ngai witũ tũrekere nĩtwagũthaitha nĩithuĩ tũkwĩhĩirie tiga marakara riganĩrwo tiga marakara Jehova ithuĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte tũrĩ ehia tũkiuga tũtiĩtie twagũtua maheni nĩ tondũ ndũngĩambirwo mũtĩ igũrũ no wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ twarora mũtharaba-inĩ Jehova tũkarekerwo mehia tũtherie Ngai witũ na nĩtũgũthera tũthambie na thakame ya gatũrũme tũthambie na nĩtũgũthera Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa
Yesu Kristo wa Nazareti twoya gwetekereka muthenya wa umuthi twoya gwetekereka Ngai witũ reke twetekereka gĩthiria gũkĩonana reke Ngai witũ mathenya na magũkinyĩre reke magũkinyĩre Jehova twetekereka tu Jehova woine twagũthaitha tũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ amũkĩra Ngai witũ mathenya na maya Jehova woi Ngai witũ amũkĩra Jehova tũiguĩre tha Ngai witũ tũhotanĩre Ngai witũ tũtongorie Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Jehova Ngai witũ maũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Bishop John Gĩthiĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wake thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe wamũthurire thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe wamwĩtire ui Ngai witũ nĩwe wamwĩtire nĩwe wamũthurire ahunjagie kiugo gĩaku twamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Jehova twamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe arĩthiaga twahoya gwĩtĩkĩrĩka twahoya tha ciaku Ngai witũ twaranaga nake na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩake o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twamacina rĩu nĩ twamomomora rĩu nĩ twamaharagania rĩu na thakame ya Jesũ Kristo magongona mothe gũtirĩ makania kana maikĩtio na rĩera gũtirĩ makania kana nĩ thĩna nũmũ ciothe nĩ ciaku Ngai magongona mothe ona kana nĩ rungu rwa iria o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo magongona mothe mabangĩtwo ona marutĩtwo makũnyarira ndungata yaku o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twamacina twetia mwaki nĩ tondũ wewe mwaki ũcinaga wewe mwaki na nĩ ũcinaga magongona mothe nĩ twamacina rĩu nĩ twamaharagania rĩu na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazareti na twahanda kĩgongona gĩaku Ngai witũ kĩa mũrũgũ wa Jesũ Kristo wa Nazareti ũmũkunĩke na itu rĩa thakame ya Jesũ ũmũirigĩre na mwaki waku wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũmũhete wa kiugo gĩaku nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa ũmũhete gĩa kiugo gĩaku Ngai witũ tũteithie Jehova ui Ngai witũ tũteithie arĩa tũrĩ a roho ũmwe Ngai witũ matũre mamanyitĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai witũ amũkĩra ũgooci Jehova amũkĩra gĩtĩo Jehova amũkĩra kũneneha nĩ gwaku Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Reverend Rachel Wangari nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩ wamũrĩithĩtie ũraiga ũyũ nĩ waku kũrĩithia na kũrera we nĩwe wamwĩtire aheanaga kiugo gĩaku na mana ũthingu nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ndarĩongerera kana akarutaruta aragia ũrĩa we ũramwĩra ndokaga gũtũkenia augaga ũrĩa we ũrenda Jehova Ngai witũ twamwĩtĩria mwaki waku Ngai magongona mothe manarutwo igũrũ rĩake ona marabanga kũrutwo na marutĩtwo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twamũirigĩra na mwaki waku Ngai magongona macio mothe twamacina na mwaki waku Ngai twamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazareti ndaimono ciothe cingĩtũmwo cia gũka Ngai witũ gũkĩrĩra ndungata yaku o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twaciathĩrĩire irima-inĩ rĩa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Saitani thikĩrĩria ũyũ nĩ wa Ngai ũyũ ndũkamuona nĩ tondũ nĩ wa Ngai ona wa mũgeria ariumaga na ũhotani mũnene nĩ wĩira ũrĩ mwanga
kagerera ate kwegai tikomonino komonina edene wiro komwekera ate le kolegai wekaga ate le kolegai yohananagia ate le kolegai yotokagia ate le kolegai wewendo nitwagotea Jehova Ngai witu twareraga nake kuria guothe arethiaga twaria gwetekereka nenegiro ndo makoyo wothe ni umumenyereire ni umurithĩtie ariwe ni umutungatĩtie ariwe amukĩra ũgoci wothe ni waku Jehova nĩtũiga nĩ wega Ngai nĩtũiga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa ũramũrire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova yaragie kiugo gĩaku Monica Nyambura nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũramwĩtire we nĩ ũramũthurire we nĩ ũramwĩtire nĩ ũramwĩtire rũũru-inĩ nĩ ũramwĩtire Jehova mũnyinyi arie kiugo gĩaku Ngai witũ tũrĩa tũraga muoyo twamwĩtĩria thayũ waku twamwĩtĩria wendo waku twamwĩtĩria gĩkeno gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo twamwĩrĩgĩra na mwaki waku Ngai ĩtĩkĩra tũgũtwarana na ndungata yaku maguta maya ũramũitĩrĩirie matigakũrehera thoni megũtũra magocithĩtie rĩĩtwa rĩaku megũtũra mambararĩtie rĩĩtwa rĩaku megũtũra manenehetie rĩĩtwa rĩaku arĩa aragio ciaku Jehova akiuga we wĩ Ngai arĩa aragio ciaku Jehova mũrĩithie no mũtungate twamwĩtĩria ũũgĩ twamwĩtĩria ũũgĩ twamwĩtĩria ũũgĩ twamwĩtĩria ũũgĩ twamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩwe ũmũĩ na marĩĩtwa make twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wa Nazarethi magongona mothe marĩirie kũrutwo na marutĩtwo igũrũ rĩake mothe nĩ twamacina rĩu na mwaki waku Jehova twamacina na twamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi twahanda kĩgongona gĩaku Jesũ Kristo Ngai witũ kĩgongona gĩaku nĩkĩo twahanda Ngai witũ mũrĩithie no mũtungate thengio nĩ ũndũ wa ciana ciaku Ngai tũkĩre gũkũigua we wĩ wiki Ngai ĩtĩkĩra tũgũtũigua ĩtĩkĩra tũgũtũrĩithia ĩtĩkĩra tũgũtũtungata ĩtĩkĩra tũgũka we wĩ gũkũ Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũikũrũkia itu rĩa riri waku nĩtwagũtĩĩa Ngai tũkiuga nĩ wagĩrĩire tumĩra mĩciĩ-inĩ itũ Ngai gũcemanie nawe Ngai witũ ĩtĩkĩra tũgũtwarĩria ĩtĩkĩra tũgũtũrĩithia ĩtĩkĩra tũgũtũtungata ĩtĩkĩra tũkwaranĩria na ithuĩ nĩtũkwenda gũkũmenya we wiki nĩtũkwenda gũgũthikĩrĩria we wĩ wiki Ngai tũkwenda gũkũigua we wĩ wiki Ngai ũtuĩke wa kwaria na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai witũ tũkunĩkĩra thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo no tũirigĩre na mwaki waku wa roho mũtheru kuma ngĩti-inĩ Ngai witũ harũrũkia mũraika waku Ngai witũ harũrũkia mũraika waku Ngai witũ harũrũkia mũraika waku Ngai witũ ciana ciaku cigĩũka cicemanie Ngai witũ na mawĩko maku kĩgongona gĩkĩ kĩna ũhonio kĩgongona gĩkĩ kĩna thayũ kĩgongona gĩkĩ kĩna gĩkeno twaria thayũ waku twaria ũhonio waku twaria riri waku Ngai twaria wendo waku Ngai ĩtĩkĩra tu Ngai witũ gũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ we wĩ mũtheru we wĩ mũtugi wĩ mũthingu nĩ tũkũĩ wĩ Ngai Ngai witũ ti tũhũ gũtũragia andũ gũgũthaitha ti tũhũ Ngai witũ gũkũrĩrĩra ti tũhũ Ngai witũ kuma mĩciĩ-inĩ itũ gũka gũcemania nawe nĩ tũĩ gũkũ Ngai twaria thayũ waku Ngai witũ kunĩka kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame yaku Jesũ Kristo kĩirigĩre na mwaki waku wa roho mũtheru twahanda mwaki waku Ngai harũrũkia mwaki waku Ngai harũrũkia riri waku Ngai harũrũkia tha ciaku Ngai ũrĩa wothe egũka mũrwaru reke kĩgongona kĩmwarĩrĩria hone ũrĩa wake gũka atarĩ na thayũ reke
agie na thayo na gikeno ni tondu wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe ni wagiriire Ngai we wi Ngai ni tukuri wi Ngai tikira gutonana na ithuĩ tikira kwaraniria na ithuĩ tikira tu Jehova guthaithĩka tikira tu Jehova guthaithĩka tikira tu guka tikira tu kuharũrũkia roho waku mutheru ni tondu wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe turana na ithuĩ Jesu Kristo ni tondu wi Ngai witũ. Hallelujah Jehova we wi Ngai we wi mutheru Ngai witũ ni tukwĩ wi Ngai ni tukwĩ wi mũiguatha ni tukwĩ wi mutheru wi Ngai no gũtũra wi Ngai. Hallelujah ni wega Ngai
twagũtĩa na twakwambararia. Twathengerera hau haku hatheru kĩgongona kĩa ma na kĩa mwĩhoko Ngai witũ. Twathengerera hau haku Jehova haiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru Ngai wa matu-inĩ. Twathengerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene Ngai wa arĩa marĩ muoyo, kĩrĩa kĩrigicagĩrio nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya irĩ muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ, harĩa matũraga maigaga gũthera nĩwe Mwathani. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanyitanĩra nao Ngai wa matu-inĩ, tũkĩnyiha mũno makĩria mbere yaku na mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩu kĩa ũnene, tũkĩhera mehia na mahĩtia na mawaganu mothe ma ngoro citũ. Tũrekere Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ithe witũ mehia mothe marĩa mangĩgiria ũtũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahĩtia mothe na mawaganu mothe ma ngoro citũ. Ithe witũ ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũrekera, twokĩrĩra mahinya na mothamaki na maroho mothe Ngai marĩa mathambakaga rĩera-inĩ mũthamaki mwega, marĩa mathambakaga thĩ nyũmũ Mwathani, marĩa mathambakaga rungu rwa iria mĩtitũ-inĩ na mahiga-inĩ Mwathani. Twetia mwaki wa roho waku mũtheru, na nĩgetha ũcine mahinya na mothamaki na maroho mothe Ngai witũ, magona aragũri na hoya mĩhianano ona devil worshiper mũthamaki mwega, nĩmatuokĩrĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũthereria rĩera rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka Jehova, twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mũthamaki, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ tũtingĩhota we ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩgetha Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩega, nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, ithe witũ nĩ tũkwenda kũigua kuma na kũrĩ we. Nĩ tũkwenda ũtwarĩrie Jehova Ngai wa matu-inĩ, cũthĩrĩria ngoro ici itigire maũndũ maingĩ Mwathani, cũthĩrĩria matigire maruga thĩinĩ wa mĩciĩ yao, cũthĩrĩria matigire ngwatanĩro ya mĩciĩ yao Mwathani, na nĩgetha moke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mame makwambararia na maiga we wĩ kĩhoti, magĩcoka gũthiĩ gwĩka marĩa mothe matigire Mwathani. Ũrotuĩka wa kũririkana ngoro ici Mwathani, ici ciĩrutĩire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha moke makũmathie Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo, wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmaririkana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mangĩgagwĩta mĩhatĩka-inĩ Ngai wa Isiraeli, ndũkanareke Ngai witũ wage kũmaigua Baba, mangĩgagwĩta megĩtanda-inĩ makĩrũmwo nĩ ruo Mwathani, ithe witũ ũkamaigua kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli. Aingĩ mathiĩte ireha nyingĩ Jehova, aingĩ mathiĩte marugo mangĩ matagĩrĩire, aingĩ mathiĩte gũcaria maũndũ mangĩ Jehova matangĩmenya nĩ marĩkũ, no we Ngai wa Isiraeli ũcũthagĩrĩria ngoro citũ Mwathani, ona ũkaururia ngoro citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra Jehova gũtũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa mathayo Mwathani, mahinda marĩa Jesũ Kristo aciaragwo Jehova, Herode nĩamũcaragia ũtukũ na mũthenya, nĩgetha orage gakenge gaka twarathagĩrĩria Ngai wa matu-inĩ, no we Jehova ndwarekire kwaragwo nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũi Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ kũrĩ tũkenge tũingĩ tũciarĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, na Saitani ndarakoma ũtukũ na mũthenya agĩcaria ngoro ici igwĩtĩkĩtie na igakũmenya, agĩcaria tũkenge tũrĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao. Ũi Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ, na rĩkorwo wariĩra tũkenge tũtũ Mwathani mahinda marĩa kũrĩ na ikeno nyingĩ Jehova rĩ, ĩtĩkĩra kũriĩra tũkenge twitũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhitha hitho-inĩ waku Jehova, na nĩgetha Saitani ndagacione Mwathani, ithe witũ nĩgetha tũtũũre tũkenaga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ.
nĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga maingĩ moru Mwathani, maũndũ maingĩ marĩa matangĩgũkenia kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ mateaga ũhonokio wao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo andũ mateaga ihiko ciao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ makoragwo na mĩtino. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maũndũ maingĩ marĩa wonaga marĩ moru mekĩkaga Ngai wa matu-inĩ. Tũiguĩra tha Jehova, tũiguĩra tha Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana arĩa Ngai witũ magwĩtĩkĩtie. Tigĩrĩra iciko cia andũ Ngai wa matu-inĩ. Tigĩrĩra mĩciĩ ya andũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Tigĩrĩra Ngai wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũtigatuĩke gwĩ kĩndũ gĩkũra Jehova. Kĩrĩa Ngai witũ harĩrĩirie reke gĩkinyanĩre Mwathani. Twahoya twĩtĩkĩre gũtũririkana Ngai wa matu-inĩ. Mũndũ wothe ũkaga nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova, harĩa hothe Ngai wa matu-inĩ ũmũrĩ Ngai wa ũnene, hagĩkenera atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova, hendithia ngoro ciao Ngai wa matu-inĩ kũririkana Ngai wakwa atĩ o Ngai witũ tia mwena ũrĩa ũngĩ Jehova. Mahinda marĩa marakena Mwathani, mahotithie gũikaraga maruga-inĩ marĩa magĩrĩire Jehova, nĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ megũthiĩ maruga marĩa Jehova we ũtũkanagia, marigo marĩa Jehova ũtagocithagio Mwathani, maruga marĩa we Jehova ũtambararagio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gĩũke nĩgetha warĩrie ngoro ciao no cikanie, na nĩgetha o mũndũ ahote kũrũgama na kwĩhanda. Teithia ngoro ici Mũthamaki mwega. Ithe witũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũtingĩhota na mwĩrĩ na thakame ũtarĩ ho Ngai witũ. Gĩtũteithie no tũhotithie gũikaraga njĩra-inĩ ciaku Baba. Twendithie ngoro citũ gũkwenda mũno makĩria Mwathani. Ithe witũ na ũtuonie njĩra ciaku iria twagĩrĩirwo nĩ gũcigera Mwathani, na nĩgetha tũhotage gũcigera Mũthamaki mwega. Gĩtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũkĩririkana ngoro citũ na njĩra ya hau nene Mwathani. Hotithia ngoro ici gũikaraga Ngai witũ ciĩmenyereire Mũthamaki, na menyerere ngoro ciao itikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru Saitani, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga ũndũ ũmwe atĩ mahinda marĩa Ngai witũ twahonoka, Roho Mũtheru roho ũrĩa mũũru ndũikaraga kũraihu, hatũraga okaga gũcaria ngoro ĩyo ihinda na rĩrĩa rĩngĩ, nĩgetha acarie tu kamwanya ga kũingĩra Mwathani. Na mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo Saitani aharĩrĩirie na mbũtũ ciake Ngai wa arĩa marĩ muoyo, atĩ nĩgetha ũkĩathũkie kĩrĩa ũhandĩte Jehova. Ndakuhoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, ndũkareke maũndũ ma Saitani makinyanĩre. Ndũkareke roho no mũharĩrĩirio mũũru thĩinĩ wa ngoro cia andũ ũkinyanĩre wĩra-inĩ waguo Mwathani. Magitĩre no mamenyerere. Ĩtĩkĩra kũrigicĩria ngoro ciao na hinya waku Mwathani, na mwaki wa roho waku Mũthamaki mwega, makiumagara na magĩcoka Mũthamaki mwega, ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega na maũtugi. Nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ona nĩ tondũ wa andũ arĩa marathiĩ thabarĩ, nĩ tondũ mũthenya ũyũ andũ nĩ mathiaga thabarĩ nyingĩ Mwathani, ona nĩ kũrĩ angĩ maharĩrĩirie o marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, atĩ mauma nĩ nginyagia mathiĩ thabarĩ Mwathani. Ndakuhoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgamia ikuũ iria ciothe iciarĩirio nĩ ũrĩa mũũru Saitani, twarũgamia roho wothe ũhandĩtwo thĩinĩ wa barabara-inĩ ũrĩa ũtaumanĩte na kũrũa Mwathani. Twakanja Ngai wa matu-inĩ kũrĩa guothe Saitani ahandĩte black spot Mwathani, atĩ no mũhaka kuoneke mĩtino. Gũtirĩ mũtino kuoneka Mwathani kũrĩa andũ arĩa Jehova magwĩtĩkĩtie, gũtirĩ mũtino kuoneka Jehova kũrĩa andũ arĩa Ngai witũ marathiĩ thabarĩ. Magitĩre no mamenyerere, tuĩka ndereba wao Mwathani,
tuĩka rĩũrĩro rĩao mũthamaki. Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twaita thakame ya Jesu ĩrĩa ĩrĩ na hinya na ũhoti Baba thĩinĩ wa mabarabara maitũ Mwathani. Twatharia Jehova Ngai wa matu-inĩ, thakame ĩrĩa yothe itĩtwo ĩtaumanĩte na kũrĩwe, twamĩtharia na thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ithe witũ wa matu-inĩ, na ciana cia Isiraeli ciarĩ Misiri, nĩwamerire mathĩnja tũbũri mahake Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa mĩrango yao, nĩgetha roho wa gĩkuũ agĩũka Ngai witũ akarora rũri Mwathani. Na nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩrĩte rũri rwa thakame ya Jesu, mũthenya wa ũmũthĩ reke rũri rũrũ rũtwarĩrĩrie, reke rũri rũrũ rũrũgame ithenya-inĩ ritũ mũthamaki, reke rũri rũrũ Jehova rũtwarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ na tũgũcoka Baba. Twahoya kwarĩrĩrio nĩwe mũthamaki, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtio nawe, kĩrĩa kĩiyũrĩte ũthingu na ũtheru Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ twaragĩrĩrio ũtukũ na mũthenya, na ithuĩ no tũrĩgocaga rĩĩtwa rĩaku na tũgarĩambararia, nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai mũtugi. Ithe witũ ona ndungata ciaku iria ikwĩhokaga na iria igwĩtĩkĩtie, iria irũgamaga na ũma na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Mwathani, na maneana guoko-inĩ gwaku gũtheru Jehova, nĩ tondũ nĩ aingĩ wĩitĩrĩirie maguta Mwathani, makaga kũruta wĩra waku kũringana na ũrĩa wendete. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndamaneana guoko-inĩ gwaku arĩa makwĩhokaga na makarũgama na Mwathani, arĩa marũgamaga na ũthingu na ũtheru Ngai wa arĩa marĩ muoyo, arĩa ũcagũrĩte kĩgongona Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Oi Jehova, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, tondũ nao Ngai witũ makoragwo magĩcario nĩ Saitani ũtukũ na mũthenya, nĩgetha one ihinda rĩa kũmatambura Mwathani. Ithe witũ ndamahitha arĩ we Jehova Ngai witũ, na mwenjeria mwaki wa roho waku Jehova, ũmarigicĩrie nĩgetha mahote gwĩtiria wara wa Saitani. Ithe witũ tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ mategagĩrwo Jehova, no arĩa makwĩhokaga na magwetagĩrĩra Jehova, ndũrĩ hĩndĩ ũmaconoraga mũthamaki mwega. Ndũkareke wĩra wa Saitani wagĩrĩre igũrũ rĩao. Oi Jehova, tũra ũmarigicagĩria, nĩ tondũ nĩ ugaga nĩ ũrĩ ruona wĩra waku Jehova rĩ, ugaga nĩ ũrĩ ruona ndungata iria ikwĩhokete Mwathani, ũkauga nĩ kĩũma gĩaku kĩa ritho mũthamaki, ndũgakĩreke kĩũma gĩaku kĩa ritho kĩhutio Ngai witũ. Oi Jehova, meke wega no maririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona ciana citũ nĩ moko-inĩ maku Jehova, ona ndamaneana guoko-inĩ gaku Ngai witũ, marigicĩrie no meke maũndũ mega. Thakame ya Jesu nĩyo ndaria igũrũ rĩao, na nĩgetha mahinda marĩa mothe megũtũũra ũtũũre Ngai witũ mendithĩtie na kũrĩ we. Ithe witũ, na nĩgetha magocage rĩĩtwa rĩaku Baba, magĩkũra na makĩneneha mũthamaki mwega, matũũre mendetwo nĩwe Ngai wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai wa arĩa marĩ muoyo na wa arĩa makwĩtĩkĩtie na magakwĩhoka, ndũkareke ũmwe wao Ngai wa matu-inĩ egeme njĩra ya mathũkana yarĩo Ngai witũ, hĩndĩ atuĩke wa kũrerereria njĩra ĩrĩa mwĩtĩte nayo, na nĩgetha tũrĩa agocithĩtie rĩĩtwa rĩaku. Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩa Baba, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndakwambararia, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndagũtũũgĩria, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ mũnene mũthenya wa ita, we wĩ mũtheru Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we wĩ kĩhoti Ngai wa Isiraeli. Twagũtũũgĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twoiga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ngai ingĩ ciothe Jehova Ngai witũ itirĩ matũ na itiguaga Ngai wa arĩa marĩ muoyo, no we Ngai ũrĩa werirwo Jehova Ngai witũ atĩ we wĩ Ngai theru ĩrĩa tũũraga matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩa we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ithe witũ ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi, tuĩka wa gũtũrathima rũcinĩ rũrũ wega. Ngoro ici nĩ moko-inĩ maku Baba witũ. Ithe witũ, ndamahoera hinya waku Mwathani, ĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, ĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩararamagia makũmbĩ mao Mwathani, na nĩgetha matũũre wega-inĩ waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega, twahoya Roho waku mũtheru atwarane na ithuĩ rũcinĩ rũrũ wega,
nginya riria twikinya muico Mwathani twakwihokera kigongona giki Muthamaki twakwihokera hamwe na giti giaku kia uthamaki Ngai Ithe Ngai Murio Ngai Roho Mutheru niwe twahokera kigongona giki Mwathani nikuhoyaga undu umwe Jehova Ngai witu ni tondu twagire guthie kuri ngai cia mbari tuoka Mwathani Muthamaki mwega ukiraga gutuigua rucine wa umuthiri tukiurira ku Ngai wa matu-ini tukiraga gutugiria maithori Muthamaki mwega tukigirio ni Ngai wa Isiraeli ukiraga kuhonia ngoro citu munene wa itari tukihonia no Muthamaki mwega ithe ndurahoria Jehova Ngai witu ni uriku ucio ugutuma kirima-ini giaku kiu githeru ngoro ici niciukite Jehova na nigetha Ngai witu cigwe na kuriwe ciagire guthie makiuni-ini maingi Baba ciathire kuthie kuria kuri ngai cia mbari ciagire guthie gucaria uteithio kuri andu a devoship cioka haha ni tondu ni moĩ haha niho hari uteithio wao giteithie ngoro ici Mwathani aria maikirire mari na maundu matitikanĩtie Jehova ndukareke gũtuĩke ta ũndũ wa mũtugo hindi Jehova muthenya wa umuthi umaririkane aria matũrĩte mahinyĩrĩrĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ yao we niwe woyanaga Ninaĩ Maesaya we niwe woyanaga Muthamaki wa athamaki ugaga ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia ukanigetha wambararie ngoro iciri nĩ maya ukanigetha wambararie ngoro iciri nĩ mayano ukanigetha wambararie ngoro iciri mayane ui Jehova nĩ kũrĩ Ngai witũ angĩ mokĩte matarĩ na ũndũ ũngĩ no gũkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkire haha atarĩ na gĩa kũhe ciana my Father ndukareke tu Jehova muthenya wa umuthi utuke atakuonete rinisha oh my Father and my Redeemer akire wariorero ria ngoro yake Muthamaki akire wariorero ria muturire wake rina maendia hindarabo shakari mayanda hindara kurina wazia riva shakari nae rikayana sharina mayande yasaya ushakarina mazia washaerava usayane boria yasae Jehova wewe ndiye Mungu wa Israeli wewe ndiye muweza ya yote ugaga gutire ndukuremaga Muthamaki wewe watwarĩire Ngai wa matu-inĩ mũgate Mwathani watumire ihuru Muthamaki ona rĩrĩ koroku mũno Mwathani tũmanĩra andũ aya Jehova matũmanĩre nĩ tondũ nĩ ũhotaga matũmanĩre Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrogocwo ũrotũgĩra mũno Mwathani Ngai wa Isiraeli ũgĩthiĩ gũtuĩka maũndũ mega na matha Ngai witũ ndukanareke mũndũ wothe ũkaingĩra na mũrango ũyũ awa mũthingu ndukanareke akauma Jehova Ngai witũ ũtamwĩkĩte wega ndukanareke akauma ũguo ũrĩa aikara Ngai witũ nĩ tondũ nĩ aingĩ mateng'eragio nĩ thũ Jehova mokaga gũkũ nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ ũrĩro ndukanareke maume ũguo Mwathani mekage maũndũ mega ndukanareke wothe ũkaingĩra na mũrango ũyũ Jehova Ngai ndagũthaitha arĩ mũrwaru Mwathani Jehova gũtakĩrĩ andũ angĩ tũngĩona ũteithio ithuĩ ndũkĩraga ndagĩtarĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũhonia witũ wĩ gũkũ Muthamaki rĩũrĩro ritũ rĩ gũkũ Ngai wa matu-inĩ maũndũ marĩa twĩriragĩria Jehova me gũkũ Mwathani twakuhaya Ngai witũ twĩnyihĩtie ti gũgwatha tũgũgwatha no nĩ gũgũthaitha ndukanareke tũgacoka ũguo tu Mwathani tugacokaga Ngai witũ tuonete magegania maku nĩgetha tũkiuma na mũrango ũrĩa Jehova
tukaigane mane tuonete Ngai ti kuigua tuiguite ni tumuonete Ngai waria mari muoyo ni wega ni twage gutia ni wega Ngai witu ni twakwambararia ritwa riaku Jehova rirogocwo na rironeneha twahoya twitikitie Ngai witu ati ni waigua Jehova Ngai witu ona gwika ni ugwika na kuhingia ni ukuhingia ni wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, kwambararia na nitwakunenegia thengio nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa watunegereria ihinda rĩa mathaithana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũkarĩambararia ona tũkarĩnenehia mũno makĩria tũgagũtũgĩria mũno wĩihũrĩtwo nĩ hinya wĩihũrĩtwo nĩ ũhoti niwe wahotithia magũrũ maitũ na ciĩga citũ kwarahũka rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ we niwe wanyita meciria maitũ wa matha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia ti kuga tũtingĩthire ti kuga tũtingĩkire maũndũ marĩa mangĩ no ihinda-inĩ rĩaku kwĩ arĩa wĩtaga matigari maku magatigwo hema-inĩ magĩthaithana ona hĩndĩ ya Joshua kwĩ arĩa matigagwo thĩinĩ wa hema hĩndĩ ĩrĩa Joshua mathiaga mbara-inĩ hĩndĩ ya Musa he arĩa matigagwo hema-inĩ hĩndĩ ĩrĩa yangĩ maumagara ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigirwo hema-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ itũ maumagarire ti kuga nĩ ũru mekire aca Ngai kwĩ arĩa ũcokanagĩrĩria nĩguo matigwo hema-inĩ na ithuĩ twatigwo hema-inĩ reke twĩke ũndũ ũrĩa ũtwathĩte twĩke reke tũgũkenie tũtikoke tuonwo nĩ tuoka tũtiga igwe kiugo tondũ no mũhaka tũigue no tũhingie ũrĩa kiugo gĩkĩ gĩgũtwĩra tondũ ithuĩ nĩ tũcagũrĩte tũtigwo thĩinĩ wa hema-inĩ tũtiũĩ tũratũmwo mbara-inĩ ĩrĩkũ tũtiũĩ tũtigirwo tũtuo ita rĩrĩkũ we niwe ũĩ na niwe mĩbango yothe wĩnayo tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia thengio nĩ ũndũ warĩa ũkinyĩtie mĩciĩ thayũ thengio nĩ ũndũ warĩa maumagarire mũthenya wa ũmũthĩ tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia twatherithie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru mũthamaki mwene hinya wothe tũkĩingĩra ihinda rĩaku kũgoca twarekereria itu tũkwambararie na tũgũtĩĩa mũno makĩria tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aciarirwo na nĩ Jesu Kristo atĩ gĩtũmi nĩguo Herode akinyĩrio ũhoro atĩ nĩ ũgĩ a njata maumaga thutha njata ikimerekeria magĩũka kũria mũthamaki ũcio waciarwo nĩ ũrĩkũ reke mũthamaki mwene hinya wothe tumenye itũra-inĩ rĩrĩ ũrĩ Ngai nĩguo tũthiĩ tũkũthingate na tũkũmenye ndũkoragwo thĩinĩ wa date ndũkoragwo thĩinĩ wa calendar he handũ ũkoragwo reke tuone njata ĩrĩa ĩgũtũtongoria nginya itũra-inĩ rĩrĩ ũrĩ Ngai reke tũrũmĩrĩre njata ĩrĩa ĩgũtũtwara Bethlehemu kũrĩa ũciarĩirwo tũcemanie na mũthamaki nĩguo tũmũkũngũĩre na tũmũkene tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge
Amen and amen. Bwana tukuzwe. Aria me thutha ni moke mbere okoheana giti mbere ya kuka, na karibu sana. Bwana tukuzwe, Bwana asifiwe. Niguo kezia mwiharirie tuingire thiini ihinda ria kugoca Ngai tondu ni waciama. Karibuni sana. Bwana tukuzwe. Ithuĩ twacagũrwo tutigwo ki hema-inĩ. Bwana tukuzwe. Koguo ta wĩũrie tondu ũmũthĩ nĩ ndekora kĩgongona-inĩ na 25 icio ingĩtahũra nĩ 25 cigana wanakorwo wĩ kĩgongona-inĩ. Tatara nĩ December cigana 20 twĩtĩkĩtie December nĩ 25. Tatara nĩ cigana ũrĩ wekora kĩgongona-inĩ. Gwĩciria ĩno nĩyo ĩmwe kũrĩ andũ aingĩ. Ĩno nĩyo ya mbere kũrĩ andũ aingĩ ndĩ wa mbere. Ĩno nĩyo ya mbere nawe koguo he ũndũ Ngai arenda gũtũhe njata tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. There is a star. Kana ogĩa njata makĩona njata makĩrũmĩrĩra magĩthiĩ nginya kwa Herode makĩambia he mũthamaki ũciarĩtwo. Herode akarigwo atĩrĩ mũthamaki ũrĩ ũrĩkũ tiga niĩ Herode? Ati he mũthamaki na tarũ nĩ amenyire aya nĩ ogĩa njata nĩ moĩ he kĩndũ marau he kĩndũ monete, na nĩguo hau ambirie gwetha ũrĩa kũraga Jesu Kristo. Agĩkora ona gekana kena hinya kũmũkĩra. Bwana tukuzwe. Ndangĩamũninire ihinda rĩake rĩtakinyĩte. Bwana tukuzwe. Koguo there is a star. Kwĩna njata ũrĩa tũrerwo thĩinĩ wa Isaiah, arise and shine for your time has. Rĩu nĩ ihinda wona njata ĩyo wamĩrũmĩrĩra ĩgũgũtwara nginya Bethlehemu Juda. Bwana tukuzwe. Harĩa mũthamaki aciarĩirwo na wacemania na mũthamaki hautabaki jinsi ulivyo. He rwĩmbo ũkũina na ũkũina rwĩmbo sitarudi kuwa vile, sitarudi sitarudi kuwa vile, Sitarudi kuwa vile. Baba umenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. Baba umenikumbuka. Sitarudi kuwa vile. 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 Bwana tukuzwe. Utaimba sitarudi kuwa, maana Mungu amenikumbuka. Ni mwaka wangu okonde December ya mbere gũkorwo kĩgongona-inĩ. Menya he njata ĩgũtongoririe nginya Bethlehemu. Bwana tukuzwe. Karibu Kezia. Pastor Betty wekuo. Kumbe ithuothe tũtirĩ na ucango. Karibuni, karibuni, nĩ ihinda rĩa kũgoca. Asante. Mwathani agocwo. Hakwa no kũgoca Ngai na kwambararia Ngai ona igũrũ rĩa our mom na Pastor Monica na tumwĩre nĩ tũmũthĩ.
Jehova mwere ni thegio ni undu hinya waku no tugi waku no nene waku thegio ni undu wa gwitikira muthenya to muthenya uikaine wi wa magongona maingi no wanjagura njuke ngurutire igongona ria gukosha ria gukwambararia na gukunenehia wetikira njuke gukurutire igongona ngurugire hariwe nitumenyerete gucemania twi family tukaruga tukarianira no muthenya wo muthe watushagura kana wanjagura njuke ngurugire we gaturuma wiriri njuke ngurugire we Jehova Nisi njuke ngurugire we Jehova Jire njuke tuciranire nawe tukunguanire hamwe na araika mutha mwire ni thegio Ngai ni undu wa kundungania hamwe na araika menyerete gucemania na brothers na sisters tumenyerete gucemania twi mami baba menyerete nditamuciari gucemania na ciana ciakwa no muthe watu matujemanie na Mikaeli watu matujemanie na araika matuine jemanie na andu anene thegio ni undu wa kunjagura thegio ni undu wa gwitikira turianire nawe thegio ni undu wa gwitikira nyuanire nawe thegio ni undu wa kunjitikiria njikare magoro-ini maku ngagutia na ngakwambararia ngakunenehia muno makiria tikuga ndingithire tikuga ndiuma na tigiti tikuga ndiuma na kindu kingi nginyirie no wanyimithia wendo na wanyimithia maundu maingi niguo muthenya wo muthi ngoro thiini wa ikundi-ini giki niguo muthenya wo muthi ngoro hema-ini mwe nawe niguo muthenya wo muthi ugiethania riko magukorwo thiini wa hema-ini yaku ori uroria thiini wa thaburi ati no cio kurugama thiini wa hema-ini no cio kurugama thiini wa hema-ini yakwa thingu na theru ugakorwo wa gucirugama ati ni ndatua matua ma kurugama ni ndatua matua ma gutiga indo ciothe ikeno ciothe ciothe ndatua matua ma guka kigongona-ini njuge ni wega na njuge ni wagiriire ni undu wa mwaka mugima gatikoretwo kari karugendo kakuhe gatikoretwo kari karugendo kena maundu mega tu gakoretwo kari rugendo kena ruo gakoretwo ni rugendo rwina maithori rukiretwo ni rugendo ndanakinya andu keririria gukuha ndanakinya andu keririria guthira ndanakinya andu keririria na rikoro thino emerie muthamaki mwene hinya wothe anakinya andu gakena muno makiria ngona irathimo irio turathimite nacio ngona ukegua kuna hinya waku ngakwambararia muno makiria thengio ni muthenya wa umuthi gatia ritwa riaku na ngaria bararia na ngaritugiria muno makiria nundu wa hinya waku na unene waku ona tha ciaku nyingi umetenda mema umetenda mema Yesu
Yesu. Umetenda mema. Nurutiri huko na riako mushokeria ngatho. Mwere ni ujikite wega. Thank you, Jesus. Kuna tudrio muoyo. Mwere ni ujikite wega. You have done so much for me. Urali na mwana ekrasi. Urali na mwana ekri. You've done wonders in my life. Urali na mwana wa form 4. I thank you, Lord. Were it not for your hand, Malikia thayo, I could not be where I am today. But because of your power, because of your love, because of your protection, that is why I can stand today to proclaim your name is wonderful. Because of my family, I thank you because of my children. I thank you because of my husband. You have been so faithful. You have been so faithful to me. You have been so faithful to me, oh God. Lord, I thank you for what you've done to me, for what you're about to do to me, for what you will do to me. I give you all glory today. Thank you, Jesus. You have your dream job. Wina wiruria wahoyaga. Wira mwishuria wahoyaga. Wina shianiria wahoyaga. Wina gikeno kiria wahoyaga. Wina uthikuria wahoyaga. Amekutenda wema. Amekutenda, si wewe umemtendea, ni amekutenda wema. Amepanda wema ndani yako. Mwambie tu, ni umenitenda mengi na maajabu. Ninashukuru sana. Ukiambia mwaka duari uguhana mwenye umume. Look at you. God has changed you. His grace has been sufficient. His strength has been magnified in your weaknesses. Hitiria wari thifio. Hinya waki ukiingira thini wako. Hitiria waki nyire beso ali. Ituraria kuro ni hinya. He was there with you. Hitiria duothe mago tirikire. He was there with you. Hitiria wethaga nuki heki hadendirire. He was there to give you. Hitiria kila mundu agotire ni undu wa maundu ma waganu maria wikite. He was there for you. Hitiria gutire mundu endaga gukuhiriria ni uria wanungaga ni undu wa ironde iria waire nacio. He was there for you. Ndairirio ngoro ni murukio urauma thiini waku. Okire agikunyita guoko. Hitiria andu magotigire okuo thire ari hau thiini wa muthiro-ini waku. Akirigeria kiera ruhi rwake. Ndwaguire miguo-ini, ndwaguire kaburi-ini. Mwire umenitenda wema. Nina jambo la kushukuru, nina jambo la kusema ni asante, nina jambo la kujisifia, nina jambo la kusimamisha. Ana umenitenda mema, umenitenda mengi. Handura kinyete. Jesus, we worship you. Udushu durari muri huthu. Kirima kiugitirari kihuthu. Muri mushu durari muthu. Igerio riu ritirari rihuthu. Hakinyire handu kiaga riumiriro. Ukiona no ndumatheri. No akia bararia guoko gwake. Agikunyita. Agikuruta.
ni asante kwa sababu ya nguvu na uwepo wako. Tugithi kuigua kiugo twarana hamwe na ithwe, kinyukithania hamwe na ithwe, tondu niwe wareka tukinye Bethlehemu Juda. Wina undu he kindu urenda tuone, na tutingiona na maitho, no nginya tukione na maitho ma kiroho. Tuhingurie maitho ma kiroho, tondu gutiri ungihana tawe. Tugagutia, tugakwambararia, ona tugakunenehia, tuki welcome our mom, tumurigicirie na thakame ya Yesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Tumutigithukania na maroho mothe moru, tumutigithukania na magogona mothe moru, tumutigithukania na attack ciothe, spell ciothe, miguu yothe ngikio ya uru, tumutigithukania nayo, tondu gutiri ungihana tawe. Nidagutia na nidakwambararia, twatugiria ritwa riaku ona nitwarinenehia. Twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai thi, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na igothe tuge. Amen. Bwana sifiwe. Geithio cio ngimugeithie wega na gikeno no murutire wira, no mwire ritwa riaku. Nduri na murata no mwire ritwa riaku, no murutire wira. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwega, tuge witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthi irio citu cia gutuigana, o ta uria tuhagira tuihagia, na ndugatutware mageri-ini, no gutunukia ritunukagia uru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Hurira Ngai witu ruhi rwega, tukimwira ni wega ni tondu wa tha ciake. Rekei tuikare thi nigetha twamukire kiugo kia Ngai mutura muoyo, ni tondu wa wega wa Ngai na tha cia Ngai no nene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tugatia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai ni kureka muthenya wa umuthi ukinyerere wi Sunday, na tuoka toguo Pastor Monica atwira ati tuoka nigetha tuikarie kigongona, tugitire kigongona, turi arangeri. Daudi aroigire ni kaba ingituika ki murangeri wa kurangira nyumba. Ona ndahoyaga cheo yoyothe thiini wa nyumba ya Ngai ugatuike murangeri. Na murangeri ni ki? Ti mundu muhuthu, ti mundu uri ungiciria ati ni soja uri ukoragwo haria. Asha, murangeri aikaraga murangeri utuku na muthenya, akirora nyumba ya Ngai, akarangira anake through mahoya, akarangira iritu, akarangira athuri, akarangira anake, akarangira atumia, na kanitha wa Ngai nigetha urugame. Ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai. Ndona ni muete notebook na turamu, ingimwira ni inyu murahunjia, tondu ni muoya notebook na Bible wega na turamu. Ngwirite Pastor Monica ahunjie tondu ni Sunday yaku ya mbere uga kanitha-ini, na ni ajikiria no ngakiuga no wega. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ni honokete, na Yesu Kristo ni mwathani na muriithi thiini wa ngoro yakwa, na ni ngenete. Ti ati ndionete maundu manginjokia na thutha, amu kiugo kiroiga mauru ni maingi makoraga mundu uria muthingu, indi Jehova ni amuhonokagia kuri mo mothe. Ndiagite mauru macio, no ni ngutia kiugo kia Ngai ni tondu ni ahonoketie. Na nikio twirwo ha ni Pastor Monica ni maingi muno Ngai atwikire in 2022. Ni maingi, kurari bara nene, kurari moritu maingi, kurari na maundu magiratumire turwo ni hinya na tutiganirie, lakini tunashukuru Mungu amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametunywesha,
ametuvisha, si ni kwa sababu ati tumekuwa watakatifu, lakini ni kwa sababu yeye ni Mungu tu, ni kwa sababu ya neema na rehema yake. Ndipo sasa siku ya leo tuweza kusimama tuseme kwamba umbali ambao tumefika ni Mungu. Kwa godukarore maundu maria magi, kuna mengi amekutenda. Onokorokoreto wimurwaru, yes, murimu no wonekire. Ni ona andu meciragia ati kuhonio ni Ngai kana kuringirwo kiama, no riria ati ungithiwiro ni wahona. Ni ona guthii thibitari riria wathi check up, ukero kiria kiraguthenia ni diabetes, kiria kiraguthenia ni pressure. Ino yo no nducio no wakugathira Ngai. Ukamenya atiriri Ngai ni wega tondu ti murimu uturaga kuherithagia. Ona ndagitari rigagwo igukurigita ki tondu gutiramenyeka. Koguo nukuru muko ni tunyuite dawa tukera Ngai ni wega ni tondu ni ugereire through rege syrup icio kana kagerera through tablet ira cikoretwo tukimeria ni tondu wotugi wake. Koguo tuine gitumi gia kumwira ni wega. Tutiagite ati kurarira tutirite thiku ciothe, no at least ndarekete miri nwe kaniara irio tondu mwiri uyu ni wiigagira gakabati kaguo na thini ni wiigaga irio. Mwiri no ndarekete age irio, tukahana ta tukuringika tungirira bururi witu wa Kenya. Ukarora kundu ta Turkana County wone andu cio mena ngaragu uria mara walk miles nyingi nigetha mathi magethe ki no ithuini atwikite wega. Kuri mabururi maingi mahuritwo na miaki, ithu tuonaga mai one miaki, kuri ingi maninitwo na mai, twi haha. Si tunayo sababu ya kusema asanti kwa gutokurora ciana citu ni irathire ireka kigeranio. Mwana arakurehera max iria arakureheire tondu ni cio aratumirwo ni Ngai akurehere. Ni muri mwamenya uguo mwana neagwo ni Ngai akurehere, agoka kinyokithitio uguo. Koguo riria uramwona nyumba kamwira wina meciria mega, urathomire miaka yothe giki nikio ona undehere, ni cio atumagwo ni Ngai akurehere eici. Ngai itiririo ni kana ni ukugia na ngoro ya appreciation, mundu wiyukagia no gacokia ngatho. Ciana citu ni ithiete na igacoka. Twina undu wa kwira Ngai ni wega, ni atwikire maingi ni tondu wotugi wake na tha ciake no nene wake. Johana 3 twambiririe muhari wa mbere. Namba cia gutara ni 1207 1207 1207. Aria mena kirikaniro giki ndirahuthira ni 1207. Niho turathoma kiugo kia Ngai mutura muoyo, na ni njui Ngai ni egututeithia. Aria angi magikungwira uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo, ithue aca guciarwo gwake. Gukora andu marakungwira na njohi, mundu arakungwira ni umire gwake kwi mutumia wake na mundu muka ungi na kuu, ungi nake na mundu murume na kuu. Macio mothe turerwo tutikae gwika ciiko cia nduriri. Ithu gwitu riria uroiga ati ni muciare, kuga ni muciare ni kuonania ni uhonokete na ugakuru. Na mundu ukuritwo ni mundu tigithukanitio. Koguo githi kwira mundu ati ni aciarikite, Jesu ni aciarikite, wiyurie ni aciarikite. Tondu riria kana gaciarika kwao mucii, maundu maingi ni macenjagia. Kana kau ni wonaga through ona uria kurari guagwo, uria rona nguo cianikitwo nja, ni ukoraga mucii wina muciri ukamenya na guku kwina muciiri. Thiini wa Johana 3, John chapter 3 from verses 1. Na riri kwari mundu wa thiritu ya Farisai wetagwo Nikodemo, na ari wa munene wa Ayahudi. Turathoma Johana 3 na twambiriria muhari wa mbere. Ngai ndakunengera kiugo giki tondu ni giaku na we niwe kiugo. Ndukareke ndigitaure na mwiri na thakame. Ndatherithia rurimi rwakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya Roho Mutheru arie withiini wakwa.
muhonokio-ini wa andu ati ukaroraga andu ni maranyona koguo ukamenya tha iria kuga mwathani agocwo na tha iria itekuga mwathani agocwo na nikio rona andu maroiga atiriri uhonokio yunjiraga wira wo Pastor Monica ni ki ti kuboeka guoko kastisi kuboeka nikio giatuma andu moke na slogan ta icio niki tuni marimitwo gwikaria Jesu tuko na muthenya na nikio roigwa ruga agoka ta muici tutoiniri tondu tungimenya korwo tukwitwo muthikizie umenye Jesu aroka umuthi uigwe ni thaa 9 cia rucini thaa 6 cia utuku andu mangiuma guko nikiugaga agoka ta muici gutiri ukamenya muthenya kana ihinda no aria mure ndangimahitha thiri ni magaikara meiguite na nikio roigwa aria magakorwo muoyo matikamuona na matikaigwa karumbeta aria magakorwo thi koguo no taguo naguo muthenya wa muthi Nicodemus ni aingi kira ndagika message ni ona ni ndahingura message ndarigwo guthomere kugutigeriku ni Merry Christmas but Christ uyo marari uhoro wake ni mamui kana hi mathiaga utuku kuri andu mokaga utuku agimuri uri woka kanitha akora hii kesha ni thiaga no muthenya ndithiaga koguo Nicodemus thiritu iria mari nayo ndendaga mamenye ati nio Jesu ona ndenda ithe mutigwa mwira era Jesu ciama ici wikaga gutiri ungi ciika Ngai atari hamwe nake koguo nio Jesu nio Ngai na nio Roho Mutheru no Jesu muthenya akiuga ukai mwirire Johana makianirira Nicodemus ndonagwo handu niki ni gwitigira uguo no taguo andu aingi maraikara no honokio tari uguo tari kwi mundu tanginde kuruta wira handu gete thomaga Theophilus niki ukaiuga ona nie no kuri uthomaga uguo ndangiuga tu ni ramenyekana mundu nie gukorwo questioned orio ewe ni ta Petro ni ramenya nie kurio kiuria kia we mwathani arotutaithia koguo ri tutikahonokio na tutikamenye Jesu ta Nicodemus uria wamumenyaga nio Jesu no ndenda gwitanio nake agathi utuku na cicio ni iria Jesu ciitaga hinga ona no aria nao mari kumuthe ono muthi uyu guka ni mokaga kanitha ende matimumburaga na Ngai ithe Ngai muri na Ngai Roho Mutheru ni guthoma uhoro wake kumenya na kuigwa na kumbura na kanua gutiri uri ubiuga ati ndirikaraga horerete koguo Nicodemus aingi umuthi maroiga ni muciare no ni muciare ena muhiki mwena uyu edashi ena njohi nikiuro na Jesu amaroririe uguo nginya Mufarisai wetagwo Nikodema ni ekumukuma amwire gutiri ungiona Ngai koguo na ithui reke tutikae gukorwo associated kana kuringithanio na ndurire iria muthenya wa muthi ciothe ciriga ni muciare na guciarwo ndaciarirwo calendar-ini Jesu witu ti wa calendar guciarwo Jesu ni gutonya ngoro yaku ugaciarika ringi mwathani arotutaithia mwathani arogocwo kainyu muhana Nicodemus toro mwarakara mwathani arogitutaithia no igo ni Mufarisai wethia gwetha na nionaga ciama iria Jesu aringaga onaga ciama iria ciothe Jesu aringaga na akambura gutiri ungihota koguo kuri ingi muigaga ona ugithi guthoma kiugo gakwira urothi kuhunjiria mundu rimwe ni tuthiaga na ndanda nio nginya ni kumwe ni tuthia tukarumo ugithi kwira mundu na riu ri tukaukuhe uhoro uyu mwega tondu mandiko maroiga atiriri ati Jesu arungie murango-ini agaturikiria kiringaringa waigwa mugambo wake utonye na hindi yo aritwo biu atwira rehe ikingi ndimurikirie rehe iringi ndimurikirie koguo kuri andu githi kumera undu ni maui ta Nicodemus no undu horo cio nduri thiini wao kuri andu mawaragia hanikio rigwo Jesu akumiria Farisai na Sadukai akimera mundiaga na miromo ngoro cianyu cikuraya koguo kumumenya ti mandiko ti ciiko ni thiini waku ciarike
Jesu akimucokeria verses 3 aria matonya turathoma thiini wa Johana 3 twathoma muhari wa mbere na wa kerĩ rĩu twĩ muhari wa gatatũ na turathoma kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Namba cia gũtara nĩ 1207 verses 3 reiga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ, oma mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Jesu nĩ amũcokeria, mwathani arogocwo, na egũthiĩte kwĩra Jesu atĩa, tondũ ndũrĩrĩ ciapararagia mawĩko marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Nĩ mwanyita ndũrĩrĩ akuona na nĩ wa kanitha akwĩraga Ngai gĩkĩ nĩ gĩkari, ũũ nĩ mũgũnda waku. Ndũrĩrĩ ambararagia mawĩko, mũndũ mũkũre oka kwambararia kiugo, nĩ ngenete ona rĩrĩa ũkũimithagia harĩa mbere, nĩ ngenete tondũ tiguo ũrahanaga, nĩ ngenete nĩ mwaka ũrĩa. No mũndũrĩrĩ onaga na maitho, physical eyes, maitho ma kĩroho, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ũkĩmwĩra ndĩmũtũme nĩ Ngai. Ũguo tarĩu kwĩ mũndũ hau ũtaraigua kiugo, auga hakiri ciake cia rĩu ũyũ na taritarire rĩu agekwo atĩa, na no ndagĩka nini arute taritari ciikare magũrũ matheri. Kwĩ mũndũ wa kamande haha meciria make me taritari-inĩ ciakwa, na ici ti cio ndũme. Aca ndageria gwĩkĩra kĩratũ, ona Pastor Monica ageria anegena aremwo, ndamwĩra ngũthiĩ ũguo ndĩraiguithĩka ngũthiĩ, na ndamwĩra ndaikaranga nĩ ngũruta tũtũ. Koguo kwĩ mũndũ ũgĩthiĩ ambaga kũrora. Tarĩu kwĩ mũndũ ũgũthiĩ uge atĩ nĩ tũhunjĩirio ona Reverend auma na nguo ya thigũkũ, auma onerĩa ĩyo nguo auma nayo nĩ ngũrũ. To kwĩ mũndũ ũroraga maũndũ macio, na nĩkĩo ũrona Nicodemus ambararagia Jesu Kristo mawĩko, nĩkĩamũria ciama iria wĩkaga. Nĩ mũranyita gũtirĩ ũngĩhota gũcika atarĩ na Ngai, na endaga rĩrĩ kwambararia Jesu Kristo akĩte onake arĩ igerio. Koguo rĩrĩa mũndũ ũkaga kwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama iria wĩkaga, rĩrĩa mũndũ ũka kũrĩ we akambĩrĩria kwambararia kĩrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ici nĩ nguo, ici nĩ ciana, gĩkĩ nĩ kĩna. Mũndũ ũcio ũkakũrana nĩ roho wa na shaitani, nĩwe ũkaga kaingĩ na roho ũcio, nĩwe ũkaga agereire karoho-inĩ kana agokĩra ũndũ-inĩ ũcio, na ũkaga ũguo nĩkĩ, nĩgetha tũrute kiugo-inĩ kĩa Ngai. Koguo rĩrĩa rĩothe mũndũ oka kwambararia mawĩko marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, ndũkanetĩkĩre kũmambararia. Gĩkĩ nĩ gĩtĩmani gĩgwaku mũciĩ, gĩkĩ nĩ kĩna. Rĩrĩa ũka na njĩra ĩyo hingo ciothe ũkaga na kiugo kĩa Ngai, ambararagia Ngai, eheragia kila kĩndũ, ũkambararia na ũgatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai. Koguo Jesu akĩmwĩra atĩa, gũtirĩ ũngĩhota, tondũ Nicodemus kĩrĩa agĩte nĩkĩ, nĩ agĩte gũciarwo rĩngĩ. Aciarĩtwo rĩrĩa rĩa mbere, rĩrĩa ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtaciarirwo, tiganaine na Pastor Monica wĩra-inĩ wake. Gũtirĩ mũndũ ũtaciarirwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama hau atĩ niĩ ndiaciarirwo. Ithuothe twagereire nda cia manyina maitũ, na tũgĩikara kuo mĩeri 9 kana mĩeri 7. Arĩa moimire mena mĩeri 7 magĩthiĩ makĩigwo thĩinĩ wa incubator, na magĩikara hau, kana angĩ magĩthaywo na mũrĩngĩti nĩ aciari. Koguo nĩ kũrĩ gũciarwo kwa mbere na gũciarwo gwa kerĩ. Gũciarwo gwa kerĩ nĩkuo kũngĩakũrire Nicodemus atige kwaragia ũhoro wa mawĩko, ciama, ũtonga, indo, ambĩrĩrie kwaria, tondũ twarĩkia gũciarwo rwa kĩa kerĩ nĩguo twambagia kũnenehia Ngai. Mwathani arotũteithia. Tarĩ ithuĩ tũtingĩnenehia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona ti kĩndũ maitho tene nĩguo twanenehagia. Tarĩ ndĩoragia Pastor Monica ndũrainũka, ngamwĩra na korwo nĩ tene ngwĩre ndũgathiĩ ndũngĩigua. Koguo tene nĩ twanenehagia thigũkũ ĩno mũno, ona kũrĩ o mũndũ haha ũmĩnenehetie.
kuri mundu hao gukora ndarariria muthuri wake kana mutumia to ndanagurira ciana thiguku na muthuri cio rika mathabu akona ni thiku nini ciana icoke thukuru nake haha furite aikarito na ndenda kumurora toro ringi tugeithania ri mageithania nigetha mangenie no araririkana ki ndire na nguo njeru ciana ciakwa itinagurirwo ataru he mutumia turaragia nake ira ndiamuria ati na rucio ni urarugira ciana michapo niona gwakwa go ciana ciakwa itietagirira michapo ranguragia murata mwende hihi muthenya uraruga michapo tugerere gwaku ndamuria rucio ni urarugira ciana michapo arajira ndiraruga ndiamuria niki ajira ndikaruga aja ciana ciakwa ni ciarire chapo last week kogo ndikuruga ndiamuria ati nduri na mutu wa michapo ajira aca ndi nyendaga kumeherio nducio thiini waguo matikanoke kunjathira giathi mutumia undutagira wira koguo nikio ndiamuragia maundu macio matikanoke kunjathira giathi manjuri ati kwangania tuona gukirugwo migate gwitu kuraga kurugwo niki koguo ri kuri andu haha ringi niguo ngoda kuga matiretikia ati ciana ciao no ciage kuria chapo na tikuo kuririkana kwa Yesu Kristo tenda kwaria uhoro wa thakame twero wega nake Yesu agicoka akimwira atiri mundu agaguciarwo ndangihota kuona uthamaki wa Ngai nake Nicodemus verses 4 akimuria atiri mundu ahota atia guciarwo e mukuru ahota gutonya nda ya nyina hingo ya keri aciarwo nake Yesu agicokeria ni ukuhe mai Pastor Monica agicokia atiri ndakwira oma ma mundu agaguciarwo ni mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai mundu agaguciarwo na ki mai na roho wiwi muciare niki giatuma mai maigire wambere umenye riria twahonoka kiria gitutongoragia ni thakame ya Yesu Kristo ikabe gatutheria koguo Nicodemus akiuria atiriri ingi hota atia gucoka ndaini ya maitu akirwo aca ni uhoro wigi guciarwo na mai na roho koguo thiothe gikungwira kiuga Yesu Kristo ni muciare magikungwira ndinginyitanira nao njugago ni murugamo wakwa tondu guciarwo gukaga kuri personal ni undu individual tithwe taru Monica Pastor Monica ni my sister blood sister no kuhonoka gwakwa no tukoro tugicia maundu maingi in common physically but wokani uhoro-ini wa kiroho tugatigithukanio ndaciarirwo muthenya umwe ndi wika ndaiguire kiugo ndi wika na ndahonokire ndi wika nikio rona afarisai mari kuingi utuko no ihinda ria guciarwo kana ihinda ria Nicodemus kuhingurwo maitho riari riake ewika koguo thiothe kinyitana nigithi kungwire muthenya wa muthi guciarwo na ni guciarwo kwa Jesu uria matamwendete guciarwo kwa Jesu uria matamuyukitie guciarwo kwa Jesu uria atari thiini wao na nikiorona ni guthondeka ikundi itiganite ukaitukungwire haha ukaitukungwire haha no ni ugwitikania nani ti maundu ma Yesu Kristo meguthi kwariririo wa mbere ni kuria mekwamba marie marikia kuria macoke manywe mari huna na mari ona meka kila kindu gutiri undu ungi waganu ukaigira tenti-ini ukana hema-ini icio koguo nikio ndirauga uhonokio na gukurwo kurikoro kuri mundu taru no mukorwo mwi muthuri na mutumia taru nie na bishop no maundu maitu ma kiroho ni tofauti muno tondu kiria gikirirwo thiini wakwa tikio gikiritwo thiini wa bishop o mundu ni mwite na ni kwangu ni nizingatie kana nyitirire kiria gikirirwo na kenyitirire kiria gikirirwo thiini wake koguo o mundu na nikionaga hingo ciothe na kuri aini marugama ha makina kuri mundu ukuina alto kuri mundu ukuina soprano kuri mundu ukuina bass kuri mundu ukuina tenor
andu matikoragwo mena kindu kimwe. Mwathani arotuteithia. Koguo ri na ithu tweherio maitho ma kimwiri, tutige kuona ta Nicodemus, turore mawiko. Tarua flashback mwaka wa 2022, wambie kurora maundu matiganite, wambie kurora uria Ngai maundu maria gwikire, uriganirwo kurora ma mundu wana thiini. Ngai arotuteithia. Mwathani arogocwo. Koguo nikio kiugo giatwira nake Jesu agicoka thiini wa verses 5, agicokia atiriri, ndakwira o ma mundu aga gucierwo ni mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Na nimo maundu maya ndakwira, mai na roho na thakame ni itwaranaga, na twambaga gutherio ni thakame ya Jesu Kristo. Mai tugacoka tugatwarwo rũĩ-inĩ tukarindwo ni tukugia na urutani tone njui this year kana 2023 turagia na gibatithio. Mundu agabatithio rũĩ-inĩ, na arĩkia macio mothe agatua matua ma kurumirira kiugo kia Ngai na njira ya ma, akehokerwo Roho Mutheru. Mwathani arotuteithia. Riu kiuria kiria nyuma na kiuri no giki kimwe, wi muciare ria keri, wi muciare ria keri. Nikio ndakiuria kiuria kirithi gitonye thiini wa ngoro yaku, wi ni uciaritwo ria keri, tondu waciarwo ria keri niguo gutiga gwitigira andu ta Nicodemus. Nicodemus aturaga itigagira andu ndikiathia gwetha Jesu tuko. Waciarwo ria keri ri, guciarwo ria keri nikuo mundu ahotaga. Nikio raigua kiria Mrs Naftali ni gutwira kana gaka, siku yako tu itafika ya kuhubiri, utakuja uhubiri na uhubiri kabisa. Amen. Nikiogwiraga mwana arenda kumenya baba wao areka atia. Naftali none mwana ni aragufuata, enda kumenya ithe niki areka haria mbere, baba we haria mbere arugamite, ndaroka hari maikare haria maikaraga. Riu akiuga ni nguka gukimenya. Koguo riria riothe ureka kaundu umenye baba mwana waku ni akonaga na agatua matua ma gufuata. Twikiuria-ini ni muciaritwo ria keri, muri aciare ria keri, tondu ni andu thi yothe ni athi gukungwira Jesu ni muciare. Na ti uguo matu-ini kurendekana, guciarwo gwa keri niwe mwenyewe wikarie. Wiuria atiriri, mai na roho itanoka ni kuri thakame. Gubatithio ndungihota gwibatithia, no thakame no uhote kumikaira ne gutherie ne kwamure. Through gubatithio riake, guciarwo gwa keri ni kuguku guthoma kiugo kia Ngai na gukeigua. No gita thakame ya Jesu Kristo igagutherie, niho tugaga ihoya ria tombo ria rikoragwo riri thiini wa maandiko. Na warikia gutherio guo ugacoka ni mundu uyu muciare ria keri agatua matua ma kurumirira Jesu. Ni wikaga uria Jesu endete, ni waragia uria Jesu endete, ni wihumbaga uria kwa Jesu kwihumbago. Apart from muthenya wa muthi Sunday ri tuikanitha-ini ri, ithari uringi ugukorwo nja tondu twerekeire kurikia ri, thiri uringi ugukorwo wi njari, no ugukorwo bado wi muciare kana to kumo haha. Na ni mundu ugate ni ndiake na Jesu ni muciare thiini wakwa, na akarikio wega kuuga guo, no agicoka kuuga njukwa gacirekia mucenene kwa kaurikia, kanua gaku rurimi rwaku ni ruciare ringi. Gakingi gaka turakungwira thi yothe ni kuonekete thiini waku, to mutumia arikie guciara nikihonaga uguo kugia na ihinda ria kuhiuhiria muciari ona thiini wa kiroho ria twamukira kana ria twamukira Jesu Kristo, ni tugia na ihinda riu ria kuhiuhirio nigetha tugie na hinya. Na andu ingi moraga thutha wa muima uciaire-ini wa kiroho. Riu wiurie thiini waku, ndi muciare ria keri. Apart from area ya mami witu ri, ya keri ni kinyanire thiini wakwa. Kwa
gukorwo ndirarora maundu kwi gukorwo rathimaga Ngai waku na ni mundu auga ni muciare na mugate na migate na nguo njeru no twarwo handu muthimo gacere na family yaku kwi gukorwo ni maundu ta macio ratara. Ngai arotuteithia. Mwathani aturirikane. Ingikunengera microphone ino taririe ndi muciare ria keri. Tondu mundu muciare ria keri ndakoragwo akiwi Ngai wake na ati kindu giki ndakuhe duration ya thiku 7 ukorwo uhete miaka 7 ukorwo uhete miaka 1 ukorwo uhete. Mundu muciare ria keri ndonaga ta mufarisai. To mufarisai nikio rigo no aya ona Jesu marigithagia Jesu Kristo makamurumirira ni tondu wa kuria na kunyua. Mwathani arotuteithia. Koguo ni turafatarania guciarwo ringi maitho ma ufarisai tumehere. Nigetha ndarugama ndi mbere yaku ndukundora physically uria ndarie na uria hana. Amuna Jesu ngiamurorire ria ri guku thi ndungiamwendire. Nigetha wona mwori wathugurire muka kanitha wakamandi atige kurora Pastor Betty urikirite. Pastor Betty nangi atige kurora Teriano urikirite. Nigetha ukamenya ni mwari wa maitu, muru wa maitu twithini wa kigogona kimwe. Koguo in 2023 ni ihoya riakwa tukorwo turie ciare ria keri twina mawire kana tutari Jesu ni mwathani na ni mundu ukorwo twite matua tiriri ita mufarisai arekagia Jesu ndagika yothe aikara kauga ciana cirarire ni mwiri na no nyumire haria na njoke na meri. Koguo mufarisai ndoi kurarira. Mufarisai ndetikitie no agerere ihinda riritu akiugaga Jesu ni mwathani. Koguo Ngai atukure tutikae kuhana uhonoki uyu wa afarisai aria mari thi othe no njugire ni 99% marakungwira Jesu nuni Jesu matumui ona matimumenyete amu matireka maundu maria medetwo ni Jesu uyuwe. Mwathani arotuteithia. To Nicodemus arega kumufuata niki to ni amenyaga guthi kumufuata na ndi munene wa Ayahudi ni gwirwo ndekie maundu maiganona. Koguo no nginya okorwo ni ariaga cia mukato ni kwari na ciitagwo tia kitu kidogo ni amenyaga icio ni kweherio. Korwo ni kwari no tunyani icio ciothe ni kweherio. Nikio urona etigagira Jesu Kristo. Maandiko makaiga thiini wa verse 6 murata mwende Mwathani arogocwo. Kiria giciaritwo ni mwiri. Eke joke verse 5 nake Jesu agicokia atiri. Jesu agicokia atiri ndakwira o mama mundu aga guciarwo ni mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Koguo na andu maumenye nikio urona ni andu aingi ni moi uhoro wa Jesu 25 andu masevaga mwaka mugima metereire ta Nicodemus atindaga tu we ni aramenya hare hothe Jesu oima ni atuikania agithuragia 44 ni akinya 45 ni ikuruka uguo ni athimwiki ni abata ni amenyaga tuturwe tule tuthe Jesu arathi no ndendaga uhoro wa Jesu. Afarisai na umaikaraga mwaka mugima thiku 364 metereire thiku ino emwe ati tugakorwo tugikungwira Jesu ria Nicodemus athiaga utuku. To Nicodemus augaga atia utuku niguo magirira Jesu. Jesu akiuga huruke akamuguthaguthira agatonya. Na wa Kristiano ingi maretereire na noguo wakamandi ahoya ni ihinda ri niguo muthenya wa umuthi niguo andu mateaga mici. Muthenya wa umuthi niguo andu ingi matonya mararaga maria tharia maihuritu ni umaraya na ni Jesu maihuritu ni waganu. Oguo no taguo Nicodemus etagirira we Jesu thiururuka no ni akoragwo agispire Jesu Kristo akamenya egukoma handu hana. To kuria Jesu ahunjagia tikuo akomaga ni athiaga akehitha insecurity ti hindi ya rutia guku thi. Koguo Ngai witu ni atuteithie nigetha tutigakorwo ni ithu twina spirit ino ya Nicodemus. Nikio raigua aromandi kumanarikiririe gutwira haha ati Jesu akimwira ati ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Matiri thiini wa uthamaki uria marakungwira
na nikio tutinginyitanira nao tondu hakwa ngukungwira Pastor Betty Jesu uri thiini wakwa uhonoketie no kagura tututia kurirwo muthenya umwe na aria mari kanitha-ini. Koguo muthenya wa umuthi tugirora thiini wa verse 6 kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri na kiria giciaritwo ni roho tiga kugega ni undu ndakwira ni no muciarirwo ringi tondu kwa Jesu ni kuri kuruta wira. Taru muthenya umuthi kiria gigukenia o uthamaki wa matu-ini no undu umwe tu aria mekuhonoka gutiri undu ungi wetereirwo matu-ini matiri na sherehe iria tuina cio thino ona Ngai araturora akamaka matu-ini sherehe iria gutuma iguru kugie sherehe no mundu uri kuga ndienda kuhonoka ndienda gucokerera Ngai macio meritu. Koguo ri kiria giciaritwo ni mwiri afarisai matiumite mwiri-ini magatonya roho-ini. Koguo matiari aciare through thakame ya Jesu Kristo, through mai na through mwaki wa roho mutheru nikio magiekire uria wothe magiekire afarisai. Koguo kiria giciaritwo ni mwiri wakorwo wi muciaritwo ni mwiri urionago maundu ma mwiri wakorwo ciaritwo ni roho urionago maundu ma roho. Na mundu muciare roho ni uriku uri thomete kiugo na kaigwa mugambo akahingura murango Jesu agatonya agatherio na thakame ya Jesu Kristo agathoma kiugo kia Ngai gikamukura agatwarwo rũĩ agabatithio agacoka thiini wake akehokerwo roho mutheru. No mundu muciare ni mwiri ni uri waciarirwo ni mamu wao na geikara ro uguo thiini wa thi gutiri undu atangika tondu horo ni uri mihaka tukoragwo tuigiirwo mihaka wathina guku gacoka wathina guku gacoka gakora turiigire mihaka. Koguo ni tutuike andu matongoretio ni roho wa Ngai 2023 nikio twerwo ererwo tiga kugega ni undu ndakwira no muciarirwo ringi. Nikio Jesu rona haha arehe ruriri rugima rwa afarisai na rwa Yahudi amera no muciarirwo ringi. Koguo nawe agikonirwo iwe thiini wakwa ni kuri kaundu gatigarite ni urabatara guciarwo ringi nigetha ugie na ndugu ingi na Ngai utigi kuri andu maikaraga uhonokio wa kawaida. Ni ahonokire ndari undu ungi ni ahonokire ndaganagana ndari undu ungi no ndari magira ngwataniro yao tauri mwe ona tiri mwe ni jikara ugu ngahurira pasamoni gamura ndigwa ngumicite wi kanitha-ini njuke akanjira ni yo ndauma guku twatiganaga utuku tutiri undu ungi no tukoreho geciria atiriri ati he amegukite ni tondu wa utungata withe ingi ni kurimira apart from gukuru my sister ni murata ngamura wiha toigwo tuguthi kuria ngamura ni usivite ni ukugura ngima na nyanya na ni ngure nyama choma ni tuthie tugathi kuria tugacoka tugoka uguo ndugu yo no nginya tumirimire no nginya kurimira ni atia ngamuhurira thimu hana atia ndire na uru uguo tukaraniria na yo ndugu yaku na Ngai ndukaikureka ikari uguo ta kwi mundu rikarire ngiuri atiri yuyu akoragwo murata wakwa kana ti murata wakwa tondu mundu murani na mwaka mutari mwaria mutari mwandikanira message ni ukuriwo ni murata kana ti murata tondu ndugu ni kurimirwo na ndingitura ngufuataga kizie kana uture ufuataga ni ukunoga ukuga tigana na recho no ndimufuataga ndanoga ndugu ni kurimirwo tukageithania tukamya uguo no tagu nayo ya Jesu na Ngai na roho mutheru no nginya umirimire. Koguo gatagata-ini gatu maundu turirona in 2022 ni twarega 2023 rimira Jesu Ngai ni wagwethwo timuone kiure twiciragia ati ndathi haha ni ndiamenya rio hamwe nani acaruga maitho make merekeirie kuri andu aria thingu
ucio mwihoki akoiga matiagaga kindu na agacoka koiga ati nigwathathaga nginyo ciao aria thingu ti aria honoku aria thingu na ti ahunjia ona ti athiomi na ti anabii ni aria thingu athaga makinya mao moko mao ni amarutaga murwiri ungi wa bara na wacio thingu nikimekaga kurimira ndugu yao na Ngai kumietha Ngai ndagatuike ni Ngai taru ingituika murata ati hingo ciothe terianire ndina thina wina ngiri unjikirie ciana ni ikurarira ganina mieri 3 wina ngiri unjikirie ndugu ya bia relationship ito nawe ni yakundia kana ngurie ngigwitia kindu no ndugu ingikuru ona ria twi ndugu uguo taru ni njikaragira murata mwende njikiria kindu njikiria ngiri 2 njikiria ngiri 3 ndimwitagia niki tondu ni o hingo ciothe kana to muthenya ni twaranagiria mwathani arotuteithia koguo Ngai atuteithie ni tondu wa wega wake no tugi wake nigetha urimire ndugu yaku na Ngai togukaga every Sunday ni turorerwo kana kau togukaga every Sunday ati ukanitha ugokoga ikara kanitha gugathomo gukahunjio ni kwareka ukoima ugathi Wednesday gugoka atirwe watwikire no kwirorera ugathi rimira ni ndiri haha ngurimire ndi haha dita voice of kiria vessel of honor gukinyia kiugo kia Ngai na nimire ndugu yakwa na Ngai ndaga ndigatonyo thamakini wa muoyo wa tene na tene koguo ni umirimire Jesu ti wa Sunday ndakoragwo guku Sunday Jesu ndakoragwo ari guku muthenya wa Wednesday wa fellowship mwethe hingo ciothe ati watwikire nginya kiugo nduonaga mathaa ma gugithoma no riria kirithomo maandiko maraiga ati kuri hindi turigietha to ni kuri kinya handu na nikio ona nginya Bible iri original ciambetie kuhithwo nigetha maandiko mahith na tutingihoya undu ucio ndugakinyanire tondu ni urathi na no nginya uhinge Bible cirambia kuhithwo niki nigetha gukinye handu andu mamenyere thimu ciao mamenyere Bible apps riu mundu tagakorwo na kiugo eigire thiini wake nigugakorwo kuri thina koguo Ngai ni atuteithie verse 7 kaiga tiga kugega ni undu wa ni undu ndakwira no muciarirwo ringi ruhu rutaga o kuria rukwenda nawe ukaigua rukigamba no ndui kuria rumaga na kuria ruthiaga na noguo uhoro wa mundu o wothe uciaritwo ni roho hau tukiruta atia thini wa verse 7 tarekei tuthome ithuothe no verse 8 nimurite shafashi kanitha wa Ngai tani tuthome ina hinya ruhuho ati ruhuho ruhurutanaga maroka igwa rurathi na guku maroka igwa rurathi na guku ati uguo niguo mundu uria wiroho-ine kite atia ahana mundu ndungihota gutwiria mundu muthingu ndungikinyira kioneki na iroto ciake mundu muthingu ndamenyekaga nikio raigua ati andu mairwo ni andu aria maciaritwo ni roho ririo kuma uhonokio-ini wa Nicodemus wakumburaga Jesu riria muri nake ati we ni ni kwendete Jesu ndiraugire ndirieragia guku thi aca maandiko maroiga wega iriria arutwo ke thii mukanire thiothe mutume nduriri twike ki arutwo akwa ukwanirira atia na ndukauge nie ni nyanagirira ati on behalf yaku no nie ni thumbi yakwa ni mbere yakwa nyitite nyumerie na nikiona ndaguthuna ihiga ria discouragement ndietikagira niki to ni menyaga
ni kuitwa niliitwa na nikaitika, na ni lazima nikaze mwendo. Iwe jua kwina mvua, nitakaza mwendo nimalize mwendo salama. Koguo mundu muthiku ni kiriga. Wiriririe taru tutingikara ha tuge ni tuona Ngai. Tinyonire Ngai uma kirimaini haruruka. Ndacoka ndona Jesu koguo. Gutino andu aria henania ni maragi uguo. No Jesu akiharuruka nikio tugaga twiraga Ngai ni wega ni gutucerera. Taru kuri muraika wathirwo ni tondu wa kigongona giki. Athirwo arugame haha ariire madhabahu. Kuri muraika wathirwo hau ariire members. Kuri muraika wigirwo haria gate-ini arore kiria kiraingira na kiria kiroima. Na ihinda ria twarikia tukihinga murango kuri muraika kurikithirige nyuma ku na hari uria riria ndarugama hari uria warekio wa kiugo. Kiugo gikirika gikunja Biblia coke uge kiugo ni kiario na ni nyonire kuma itho wa mujango wothi uguo nginya haria thutha mama Meri ni maigua na nikio raigua giti ni gigakwariria ndagika ya muthia ni gigakwira wanjikaragira 44 mathaa matano nduiguire hakirwo ukaririkana uraigua gutiri handu kiugo hana ririo wanaigua gitakarugama kiuge ni kwahunjirio. Koguo nikio raigua Jesu arire Nicodemus amwiririe uguo niki tonia menyire Nicodemus ari na spirit ya spy aspyaga Jesu Kristo. Niki amwiririe atiriri ati ruhuho ruthiaga rutimenyeka kuria ruthiaga na rugacoka atia ruhana mundu wina ki wina roho. Enda kumwira ati ndiu koretwo ukindwiria kwenda kumenya ndirathi kunyuma kunigetha goka utuku. Koguo ndakwirwo ndingitwirika na nikio rona riria mamunyitire Afarisai aya na Ayahudi na thĩnjĩri Ngai makiuga tumuharurukie kuria kĩgĩrĩ-inĩ, makimuoya magithi makimukinya kiharuruko-inĩ. Kiharuruko kiha makirimo ni kumuharurukia akigera gatagate kao agithi. Koguo in 2023 wiriririe gukorwo wi thiini wa roho na mundu thiini wa roho. Ni kuri maundu maingi muno tumisaga mari thiini wa roho, na thiini wa roho ni kuo Ngai thiari Ngai murio na Ngai roho mutheru. Nikio gukwiraga riria presence ya Ngai yaharuruka ni kuri andu mataiguaga. Riria Ngai yaharuruka kinda wikore renda gwika madhabahu-ini maya andu amwe mambaga gucungio matikato ni kuramenyeka niyo hi ni haragania ni athugudi wa maundu moru. Koguo cio kuri amwe makomagio no kona fiu ni makomire aria gine ukona matiri undu ungi matiri undu maramenya makaheo makahurwo na spiritual blindness matirona. No aria mari thiini wa roho hindi yo niguo makagia mwaki no kamenya guku ti theru. Koguo tukiuma nja tukiuga kana twarige tukera Ngai ni wega ni gukorwo hamwe na ithui aingi na bane ne rigagwo oimaku agereire ku tondu ahana ta ruhuho rutinyitikaga na ndungiuga ti haha ona ndungigerereria taru ria tutekirite haha madhabahu. Andu ingi ni mokaga magaikarira ite ici iria ciariho, regi magaikarira hau, regi mauka makahoera guku tondu aratuatia ndaikarira giti kiria bishop aikaragira ni gukua anointing. No Jesu ndaikaraga nyamu-ini ici atwaranaga. Nikio wigua itagwo moving altar ni kigongona githiaga athiaga agitwaranaga na andu aria athingu. Riria mundu muthingu aharuruka tonya madhabahu-ini maya amwita akaharuruka agoka mwathani arogoco. Na ikiorona hindi ya Israeli riria mari rugendo-ini magithie Jesu Kristo aharurukaga hema-ini ya gitungano ari ituri thibu. Riria Israeli maumaga nja magakora hema ya gitungano ikunikitwo ni itu macokaga nyumba thiini makamenya Ngai araraniria na Musa. Mwathani arotuteithia. Koguo Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni munene. Ari tha 5:38 the verses 9 ikaiga nake Nikodemo kana Nicodemus agicokia kimuria
maundu macio mahoteke atia. Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri, githi uri murutani wa Isiraeli na ndukuigua maundu macio. Verses 11 tusome turi ithuothe. Tucokere rĩngĩ. Ndakwĩra atĩrĩ, o mama, ndakwĩra atĩrĩ, o mama, twaragia o ũrĩa tũĩ na tũkoimbũra ũrĩa twĩoneire, na inyuĩ mũkarega wĩira witũ. None Jesu ndetĩkagia gwĩturanĩra gĩkabu kĩmwe nao, na no aya twĩnao thĩinĩ wa Kenya matirareka twarie. Jesu thĩinĩ witũ nĩtũmũĩ, nĩtũmũmenyete, no nĩkĩraigua Jesu aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, o mama, twaragia o ũrĩa tũĩ na tũkoimbũra o ũrĩa twĩoneire, na inyuĩ mũkarega wĩira witũ. Tarĩu ũngĩgeria kũmera Jesu ũrĩa mũrakũngũĩra tiwe, mĩtugo yanyu, mĩarĩrie yanyu, mĩhumbĩre yanyu nĩreganĩte. Ũngĩgeria kũmera Jesu nĩho amerie atĩ mũkarega ũrĩa ithuĩ twaragia ũrĩa tũĩ na tũkaria ũrĩa twĩoneire. Nĩkĩo ndakwĩra igua mũndũ twarĩkia ũkaigua nĩ andũ aingĩ mokaga makoria haha, ni njiguire Ngai oima kuo, Roho Mũtheru oima kuo, ndinamuona ndinamũigua. Ukamenya aima toro, nĩ toro wa kĩroho, ndarĩ arakinyanĩra. Koguo rĩ, Jesu akĩmwĩra, inyuĩ nĩ kũrega mũregaga wĩira witũ, na noguo nginya ndagĩka-inĩ ici. Ũngĩgeria kwĩra mũndũ kũririkana Jesu Kristo ti mĩcuba, ti njohi. Kũririkana Jesu Kristo ti kũ-misuse mbeca iria, resources iria Ngai akũhete. Ũngĩgeria kwĩra mũndũ ũrĩrĩ mũfarisai arĩa marakũngũĩra kũririkana Jesu Kristo ti cabaci na irio, ndangĩtĩkia. Nĩkĩo ũraigua amerire inyuĩ, koguo usibishane nao, usisemezane nao. Ũkũhana ta wahoteka, ũgũthwo na ihiga rĩa discouragement. Ũkĩgeria kũmatarĩria matingĩigua. Koguo nĩkĩo Jesu amwĩra nĩ mũreganaga na wĩira witũ. Verses 12 ikaiga, ndakĩmwĩra maũndũ ma gũkũ thĩ na mwaga gwĩtĩkia. Mwĩtĩkia atĩ ingĩmwĩra maũndũ maya, mwĩtĩkia atĩa ingĩmwĩra maũndũ ma na igũrũ. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkirie kiuma igũrũ, niwe mũrũ wa mũndũ o ũrĩa ũtũraga o igũrũ. Na ta ũrĩa Musa ahaicirie nyamũ ya thĩ igũrũ werũ-inĩ, noguo mũrũ wa mũndũ ena bata ahaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agĩe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake. Atĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩtie agĩe na muoyo wa tene na tene. Koguo makĩrĩkĩrĩria rũgendo rũu kana mĩario yari ya Jesu Kristo na mũfarisai wetagwo Nikodema wathiaga gwetha Jesu Kristo tuko. Koguo Ngai arotũteithia tũkĩrũgama na igũrũ, nĩgetha twelcome wa pastor. Rĩu ũthiĩ ũkĩũragia hihi ndĩthiritũ-inĩ ya farisai aya matariĩ kana mahana Nicodemus. Niĩ nĩhotaga kumbũra Jesu kĩng'ang'a-inĩ, tondũ Petro erirwo even ona kwaria gwaku, ona mĩhumbĩre yaku mũndũ ũyũ mararĩ na Jesu Kristo. Rĩu wĩ mũciarĩria kĩrĩ kĩrĩndĩ nĩgĩkũroragwo gĩgakwĩrirĩria, nĩgĩkũroragwo tondũ ona nĩgetha ogĩa njata mathi magakore Jesu Kristo harĩa aciarĩirwo, nĩ kũmwĩrirĩria, nĩ ngumo ĩrĩa maiguire, nĩkĩ gĩaciarwo na nĩkĩ gĩoka. Nawe rĩrĩa atonyire thĩinĩ waku, andũ nĩ makwĩriragĩria, nĩ kũrĩ changes cionekete makoiga na ti itherũ, angĩkorwo nĩ ng'ania nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Koguo rekei tũrũgame na igũrũ
twire Ngai atuteithie ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru. We mwega Jesu, we mwega ayaya, we mwega Jesu, we mwega ayaya, ni mwega Jesu, ni mwega, we mwega Jesu, twakwambararia we mwega, we mwega Jesu, we mwega, oi we mwega Jesu, toroiga we mwega, we mwega Jesu, we mwega. Oya ihinda rĩaku ũrĩa nĩ ndahoya ndikakorwo tacio mararia gũciarwo gwaku no matikoĩ. Ũkwendaga kũrutwo hema-inĩ ya Nicodemus, ũkwendaga kũrutwo thĩinĩ kana nĩ kũrutwo tũkũrutagwo thĩinĩ wa hema-inĩ ya Nicodemus. Nĩ tũĩ Kristo no gwĩtanio nake nĩ kũhetũkĩra mĩtugo itũ, nĩ kũhetũkĩra njĩra iria tũgeragĩra. Wĩra thengio nĩ ũndũ wa kũnduta kĩrathi-inĩ kĩa Nicodemus, thengio nĩ ũndũ wa kũnduta. Ndĩrakũhoyaga ũndue ũmwe wa matigari maku, na thengio nĩ ũndũ wa kũndua kũhetũkĩra kũthengia na kũnjeheria hema-inĩ ya Nicodemus, hema-inĩ ya Nicodemus. Thengio Ngai, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihiria. Twahoya twĩtĩkĩtie mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtũigua mũthenya wa ũmũthĩ, na watũcokerie kũhetũkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 1 nginya mũhari wa 15, na watwaririe maũndũ ma thĩinĩ mũno, tũgagũtĩa na tũgakwambararia. Ũguo nĩguo watũciara. Njata ĩyo nĩ ũrenda tũrũmĩrĩre, njata ĩyo nĩyo warekereria, njata ĩyo nĩ ũrenda tũrũmĩrĩre, na twarũmĩrĩra njata ĩno ĩgũtũkinyia kũrĩa mũthamaki arĩ, na twakinya maũndũ maitũ nĩ magũcenjia. Njata ya gũtuĩka tũtihana ta Nicodemus, njata ya tũrũmĩrĩre na tũmenyerere ũhonokio. Ũhonokio witũ ndũkahane o kĩndũ oro ũguo atĩ tũkũmathagia hĩndĩ ĩrĩa tũrenda ũtwĩkĩre. Ũhonokio witũ ndũgakorwo tũkũmathagia hĩndĩ ĩrĩa tũragũbatara, no tũkũmathagia hĩndĩ ciothe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Ndeithia numĩrĩre njata ĩno nginya nginye harĩa ũrĩ, nginya nginye harĩa ũrĩ. Ndeithia kũgiginyana na andũ aya nginye harĩa ũrĩ. Ndenda gũkinya harĩa mũthamaki aciarĩirwo, ndenda gũkinya Bethlehem harĩa akomete, tondũ ndenda gũcemania na mũthamaki, ndenda kuona mũthamaki mwene hinya wothe. Ndeithia tondũ gũtirĩ ũndũ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩa ona nĩ ndakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Ndukahane o Nicodemus. Iyo niyo njata Ngai enda tũrũmĩrĩre. And when you follow that star, it will lead you somewhere where the king is. Twathoma thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 1.
Bwana tukuzwe. Ikarathi hanini gina muhari wa 15 niho twakinyia na twina kesha 31st tugakorwo guku the officers 44 na ni tugakorwo kuria Jathaini Gomogo the officers still. Bwana tukuzwe. Maundu mothe me sawa, ni tuifagete tondu ithuĩ nĩ tuona nja. Bwana tukuzwe. Na arĩa twarĩ gũkũ mũthenya wa Wednesday, nderire andũ menyerera ũhonokio waku, tondu ũhonokio waku nĩguo ũroka gũgũcenjeria mũtũrĩre. It's about your salvation. Ũhonokio waku. Koguo we ũkuani ũrĩa ũrenda ũkuania, ũtokoyani ũrĩa ũrenda kũũtokoyania, no ũhonokio ikara ũkĩmenyaga ũhonokio waku nĩguo ũgũcenjeria mũtũrĩre. Koguo wathondeka ũhonokio wako, wĩikara ũrĩa Jesu Kristo arenda, mũhonokio waku nĩ ũgũcenjeria mũtũrĩre. Bwana tukuzwe. Rora ũhoro wa ũhonokio waku, kiu nĩkĩo niĩ kĩndathoma. Style yaku ya salvation. Ũmũthĩ nyonire ka clip kangĩ. Ndiga udio uma bũrũri ũrĩkũ magũthondekete kĩmĩri Christmas kinene. Na nĩgĩgũthiaga ngwĩciria kiuma na magũrũ. Na andũ mauma yuma tarĩ layers 6 kana 7. Na andũ mauma kũinaga Merry Christmas ũguo. Afu ngari nĩyo ĩkũgucagia, ngari ya goro we nĩyo ĩkũgucagia kĩnyamũ kĩu. Magũthiũrũrũkaga thĩinĩ wa street, ti bũrũri wa Kenya, nĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Magũthiũrũrũkaga thĩinĩ wa street. Rwĩndirie mamwe akũhũthagĩrwo nĩ Roho wa Ngai kũhetũkĩra kiugo kĩu. Ndĩũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ndikũgweta nĩguo wa mbere gũkana Jesu Kristo. Bũrũri ũyũ nĩguo wa mbere kũiyũkia roho wa gayism na lesbian. Bũrũri ũyũ nĩguo wa mbere kũiyũkia ũhoi wa ndaimono, Illuminati na kĩrĩ. Bũrũri ũcio ũrĩa magũthiũrũrũkaga na kĩnyamũ kĩu ga kamande. Nĩngũgũtũmĩra kanyamũ kau one. Magũthiũrũrũkaga ũguo makĩina atĩ we wish you a Merry Christmas. Because it's the Christ Mass. Ni mass ya Christ. Kia Jesu Kristo nĩkĩo gĩbatiĩ gwĩka kĩ? Ũkũngũĩra. No kĩrĩndĩ kĩu nĩkĩo kĩrakũngũĩra ũhinga. Nginya thaa ici ũrauga nĩ mũciare Jesu, nĩ mũciare na chubu ĩrĩa anyitĩte. Nĩ mũciare kweri. Tũrainania ũmũthĩ nĩguo Jesu Kristo aciarwo. Ũguo tũra celebrate bũrũri wa Kenya, tondũ gũtirĩ handũ hatara celebrate ũmũthĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo. Andũ acio nĩo mathiaga kanitha, andũ acio othe mathiaga kanitha. Ũhinga ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ witũ. Bwana tukuzwe. Koguo check your salvation style. Ihana ta ya Nicodemus. Na ũndũ ũngĩ ndathoma atĩ Nicodemus nĩamenyaga Jesu Kristo na nĩarũmagĩrĩra Jesu Kristo, tondũ nĩ amenyeire kũciama cia Jesu Kristo. But relationship yake na Jesu Kristo ndamĩendaga. Rũririkana harĩa Petro akerwo nĩ kairĩtu, ona mũthiĩre waku no watoa Jesu Kristo, ona mwarĩrie waku no watoa Jesu Kristo, ona mwĩhumbĩre waku no watoa Jesu Kristo. Koguo after na nĩguo ndakwĩrire okorwo nĩ ũrenda kĩgongona gĩkĩ gĩkĩkũra nawe ũkũre, okorwo nĩ tũrenda our moms na our dad magĩkũra na ithuĩ tũkũre na speed ĩyo, no nginya tũiguithanie maroho, no nginya tũnyuithio roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nĩguo tũhote gũkũra. Koguo relationship nĩ kĩkaga nĩ roho ũcio mũnyuithanagia. Na nĩkĩo ũrona andũ mangĩgĩa ndũgũ nginya nĩ mekake jugaga mama ndikwĩra reverend kandi na saving mandikũmwĩra otu akahũra kanjĩra mũndũ wakwa wĩna kĩ tũthiĩ ngekora nĩ ndamwe tondũ ahũragĩra o harĩa ciakinya cia ngima na nyanya
akajira wewe na hasa ungekuwa mothe ndaigu ingekuwa mothe na ndirete ngamuroka tugagithie ndwirega tugathi kwa thungu tukera thungu ehera ithu twego swim muno ningamonia ka video kau Bwana tukuzwe nidu wake oguo tu tiete tuteithanagia tu kuria ona ni njiraga wibange haha na ikona no tiga gwiko iko tiga guthio iko ni ngamura na kai mundu angaini rorai hau tiega tondu wake ni undu wa kunyuithania roho ria nganyua roho wake nake akanyua wa koguo hindirie Nicodemus amenyire mundu amenya magia na ndugu na Jesu Kristo ni rahe mundu roho ucio tondu no ihuria mwira ati guciarwo ni through spirit and water tondu kiria giothe giciaritwo ni spirit and water ati kihana ta ruhuho gitimenyekanaga tondu kindu giciaritwo na fresh niyo maundu mathi nikimenyekanaga na nikionekana tondu fresh ikoragwo the rust of the eyes kindu giciaragwo through the rust of the eyes mundu kwiririria na maitho agakora ni egwatira kindu kiu na ni agicia through the pride of life mundu ni undu uturiku wake agakora ni aciara kindu kiriku tondu ni enda kuonia andu ange ndire nyenje ni ngugura mone ndire nye koguo wina ngari no ti ngari iciaritwo na roho ni ngari iciaritwo through the pride na koguo nikimenyekaga kihumo na niguo ndoka ndamenya atiriri interview nyingi twirораgira uragi muini uragi atiriri wambirie kuina ri macokagia atia ndambirie kuina de class 4 de class K de munini koguo ni kindu giciaritwo na mwiri tondu kindu giciaritwo through spirit ndamenyaga riu renda kunjira Jeremiah ngiurio we wambirie ri nioi na rero ni Ngai ndaguthurire ona utaingirite ndaini yanyu koguo ni kindu gitari Genesis. Things of the spirit don't have Genesis, because how can you know the Genesis of the spirit and you cannot see the spirit? Unwambia kunyita koguo umenyage anikyo twerirwo mukamamenya through ciiko tondu ciiko ni ciaragia ni ukumenya kindu giki ni kia mwiri mundu rathi kuingira ngari gakwira ki ukaikira kierio na ndoro twagurite nawe kana na nyukwa tauma agakwika ki ta umuthe no nginya ngukenia my sister niguo akahe lift tugeikuruka ya mubi umuthe ngumukenia Bwana tukuzwe niguo keke na no ukore ni rinde hafu njoga murehera gite kia mbere ni ni njibatie guika Bwana tukuzwe ngamurare kendetu andu ya mecirie ne cia Bwana tukuzwe koguo ni kindu giciaritwo ni ukumenya ona wethi urore indo iria waciarire na mwiri uciroekire konuma gwako ndire na giti na ne ngugura giti ni akunjitikia uragurire giti through kiraciarirwo through mwiri na kindu giciaritwo na mwiri gituragio ni mwe urenda te roho kikarire giti kiu na waciarire na mwiri Bwana tukuzwe ni makujitikia ndire nyenje ni makujitikia urenda te roho ke hau ni nguthi gutwara mwana cukuru ya goro ni makwitikia tondu ni kindu waciara na mwiri reke tuciare through Holy Spirit gitimenyekanaga koguo kindu kiu kuninwo gitingininwo gitingihukio gitingithira tondu ni kindu giake ni ndathoma maundu maingi muno Bwana tukuzwe tondu hau niho ndamenyera fresh ikoragwo na iciaraga through 3 ways: the lust of the eyes, the lust of flesh, and the pride of life. Na your spirit iciaraga through ke anikyo twerirwo gutire mundu wothe angiono thamaki wa matu-ini ataciaritwo na akauga atiriri ati ni turetha aria magututhathaia
na roho na ma. So everywhere, ebu notice the kingdom of God, it's about spirit. Hakuna mali spirit inako gutiri handu roho raga. Koguo oko nenda kuingira uthamaki wa matu-ini, it's the door ya kuingira uthamaki wa matu-ini. Tondu umenye Nicodemus haha ni ndamaka kiruni Jesu Kristo atiriri ati mwatura urutanaga we murutani wa Israeli na ndui maundu maya. Koguo no uture kigongona-ini na ndugaingira murango ucio wa uthamaki. So for you to enter the kingdom of God, murango ni gani? It's through to be born through spirit and water. If your interest is about the kingdom of God. Bwana tukuzwe. Macho ni moda thoma. Haleluya. Muhodhi wako 10% yako. Koguo ikare ukimenyaga. Na hau ndathoma undugi uri Jesu aria uhoro wa ati okorwo ndira muthomithia maundu ma guku thi na mutiranyita ima iguru. Koguo before God akuingiza in the inner deeper things, ani akurutaga na maundu maria una share, unaweza iona physically, yani vitu unaelewa physically. Taudu maundu ma iguru it's about spirit, maundu ma thi it's about physical experience. Na nikiora maruta guciero na mae na roho agithi deeper. Koguo there is two levels ya teachings. Kuna teachings na nikiora na andu aingi wanyita watu ikati wanyita urutani wa maundu ma guku thi, unadhani umegonga mwamba. Kuna bingu ingine bado tujaingia. Bwana tukuzwe. Tadu kwe itu maita matatu. Kwena itu ria guku, itu ria kere na ria gatatu. Hii ndio ya world. Earth ni heaven number 1. Heaven number 2 nene controlagwo ni kiria no igwa the prince of air. Ni kuri maroho maikaraga riera-ini. The heaven number 2. The heaven number 3 ni kuri iguru kuri Jesu Kristo ikaraga. Na kuri Jesu Kristo ikaraga koragwo na maundu maigana, gukoragwo na level ithatu niguo kinye. Bwana tukuzwe. Ndirari ugu niguo korwo wathondeka muhothi wako. Nini ndateithika muno na ndatua matua makurumirira njati iyo ndamiona ndimirumiririe. Bwana tukuzwe gina ginye hali haya ruga maiguru ari twithini through the Ofithers TV paybill itu hau na bashito cia thimu cia ona tugagutugoya mweke ugugwitira kesha 31st tugakorwo na guku Saturday na kuraihu mugoka na nguye tondu ni kurara na kuro andire ndona mwaka muthaka toyo. Yani 25 korwo ni Sunday, kurugia mwaka ni Saturday na Sunday. Yani Mungu anatuweka kwa kichungi kabisa. Kauga kile kashungi kale gashaka muno andre uragiru geka ate ndigakoma. Bwana tukuzwe. Kogo tukoka na gwisi akura yuno igwa kezia ugoka na cigana tugukora twathondeka bafu guku ihenya na twina njiko twina majiko na meri wa gwitu ni wa hakuwe ndimwetaga karega guka ya guka kuyuhiria andu mai kani atia methi. Koguo akura ihune you are sorted kire ugoka tu na cione nguo ciaku na maguta maku ya kathabuni ndena guo mugima wa gibande ona wa mai ndena guo mitungi eri. Koguo ni kurekia kesha tukarara mathaa meri tubakite turare mathaa maigana tukire twithambe na twambie ruge afu tukarikia tene tuthie mo no ndugetikire usikubali kupitwa na hiyo kichungi. Bwana tukuzwe. Ngo tukagoshaga ina tukabararia Ngai. Alilia sadaka yako.
tukiarĩrĩria 10% yaku tũkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa kuga nĩ thank you nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa kũhotanĩra family yaku, kũhotanĩra ciana ciaku, gũkũhotanĩra wĩra-inĩ, mwĩre nĩ thank you. Twambie gũkagũciruta Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku Nenda
tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩrĩa yarĩkio kũrutwo nĩ andũ aku. Nĩ mũthenya wa kiumia, Sunday itũ ya mũthia mwaka ũyũ wa 2022. Yũkia magongona maitũ marĩa twakũhothera. Theria offering ciothe iria ciarutwo na thakame ya Yesu Kristo. Theria sacrifice ciothe iria ciarutwo na thakame ya Yesu Kristo. Theria tithe ciothe iria ciarutwo na thakame ya Yesu Kristo. Ndacitithũkania na magongona mothe moru, even thanksgiving iria yarutwo mĩtheria thakame ya Yesu Kristo. Ndacitithũkania ciothe na maroho moru na kĩhumo kĩa mbeca icio. Twacitithũkania nacio, twĩtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twaciarĩria thakame ya Yesu Kristo arĩa mahotha kũhetũkĩra online, kũhetũkĩra paybill, kũhetũkĩra namba ya thimũ ya Bishop John Githithi, ya Reverend Rachel. Ciothe twacitheria thakame ya Yesu Kristo. Makũhoka we, makwĩrutĩra we, tũkĩrirĩrie kũrũmĩrĩra njata ĩno warĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ũtũrehire hamwe, wona tũbatiĩ gũkorwo gĩkundi-inĩ kĩa ogĩ a njata, tũteithie kũrũmĩrĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia andũ aya makĩhũndũka magĩthiĩ mĩciĩ. Ndaria thakame ya Yesu Kristo. Nĩ njũĩ kwĩ arĩa makuoha mĩrigo makĩthiĩ kwao mĩciĩ. Ndaria thakame ya Yesu Kristo bara-inĩ magĩthiĩ kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Twaria thakame ya Yesu Kristo. Tondũ nĩ mathi mena ũgĩ na ũmenyo wa celebrate the Christ through the salvation but not through the feast. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai watha, mũthamaki mwene hinya wothe. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Our mom Reverend Rachel akorwo nĩ atũnengereria kiugo kĩrĩa gwathĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Tũkauga nĩ thengiũ Ngai, tondũ ndũnetĩkĩra agwĩre kĩgongona gĩkĩ, ndũnetĩkĩra arie ciugo kumana o mũndũ, ndũnetĩkĩra mĩguĩre ya ũrĩa mũũru ithi ĩkorwo ya kũgacĩra. Ngai, nĩ twacokia ngatho tondũ wa ũhotani ũcio wamũhotera thĩinĩ wa ihinda rĩu wamũnengereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia. Ngacokia ngatho mũthamaki mwene hinya wothe, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie kĩgongona gĩkĩ kana twambire hema ĩno gũkũ, ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ndacokia ngatho, tũtirĩ twahingũra mĩrango ĩno ũkaga gũtũma andũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, thengiũ gatũrũmo rĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe, ciumia ici nyingĩ ũguo. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ arĩa ũhoneirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ arĩa mahonokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ nĩ arĩa ũmaririkanĩte through kũmahe mawĩra. Nĩ ndacokia ngatho. Through kũmahe athuri. Nĩ ndacokia ngatho. Through kũmahe atumia. Nĩ ndacokia ngatho. Through atumia arĩa magĩrĩire ciana kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ mũthamaki mwene hinya. Thengiũ nĩ ũndũ arĩa ũhotanĩire mbara-inĩ. Thengiũ nĩ arĩa ũmarigicĩirie mbara-inĩ. Thengiũ nĩ arĩa ũrũĩte mbara ciao makĩmenyaga na matekũmenya. Nĩ ndacokia ngatho tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku, mũthamaki mwene hinya wothe. Tũgĩcemania gũkũ mũthenya wa 31st, tũgĩũka gũkwĩra nĩ thengiũ. Andũ aingĩ nĩ marugagia mwaka na njĩra nyingĩ. Tũkahoya ũtũnengererie ũguũrio o ũrĩa watũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩ wa njĩra nyingĩ. Tũhe ũguũrio wa mũthenya ũcio, tondũ mũthenya wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi maitho-inĩ maku. Bwana Mwathani mũthamaki mwene hinya wothe, twakũhoya ũgakorwo hamwe na ithuĩ, ũgatwarana hamwe na ithuĩ, ũkagucia andũ kuma ng'ongo na ng'ongo arĩa witĩte nĩ ũndũ wa iruga rĩu harĩrĩirie rĩa mũthenya ũcio.
muthamaki mwene hinya wothe na aria mathiaga kana makamba hema cia uru makihoya muthenya ucio gugakorwo gutagirire rituhia ng'endo ciao rituhia nĩmĩ ciao o ũrĩa waera Nicodemus kĩndũ gĩciarĩtwo nĩ roho gĩtihotaga gũtuĩrĩka reke matigatũtuĩrie reke matikamenya ũrĩa gũkahana tururie meciria mao tondũ gũtirĩ ũngĩhana tawe thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ twacokia ngatho nĩ twakũnenehia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ithuothe tuge amen amen. Amen. Bwana tukuzwe. Ndi ofisi he mũrata wakwa ũhũrĩire thimũ anjĩra okĩte kanitha na ndĩmũhe rwĩmbo nĩ akinyire oka anjĩrire Pastor Monica we kanitha-inĩ njũkĩte mũno no ũherwe amen. Filas nyihete muno henjekete muno to nie mundeirwo TV-inĩ. Bwana asifiwe. Nie tikiugo njiguĩte mũndũ akanjĩra pastor akanjĩra reverend akanjĩra no nĩ gũcĩpwo TV-inĩ ngaigua kiugo gĩkahihinya ngaigua gũkũ nĩguo nyũmba ĩrĩa ya baba njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ na ngakenio mũno nĩ kiugo kĩu kĩrotherema thĩ ciothe cia nanja kĩrotherema bũrũri witũ mũno twĩnyihia mũno tũikare na ũthingu no theru ũrĩa tũrerwo nĩ ndungata. Bwana asifiwe. Na tũngĩthiĩ na ũthingu no theru ũrĩa moigaga nĩ tũkona muoyo. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Njeri kana Mama Dennis na ngakena Kristo wa Ngai nĩ kũhihinywo ngahihinyĩka ngaenda gũikara na mũtaratara wa kũhihi nĩ Mwathani Jesu. Na tondũ twĩna andũ maratũroraga nginya angĩkorwo niĩ ndĩrarora ndĩ TV-inĩ nawe ũraigua live na ngakenyũkia ikinya rĩa gũka igũrũ nĩ tũkona twaikara no thingu na kĩ no theru no gwĩtheria tu na kũnyiha mũno mbere ya Ngai nake agatũhe muoyo. Rwĩmbo rũrĩa ngũthiĩ kũina rwĩmbo rũu nĩ njikaraga handũ ngĩthathaiya Ngai na ngĩhoya Ngai na rũrokire o rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire ka ndĩranengerwo. Bwana asifiwe. Gĩkaũndũ kamwe ngwĩraga Ngai nĩngĩenda ndungata icio tũrĩanĩre kiugo kĩu ndĩraheirwo. Bwana asifiwe sana. Tũtigia kwa ndĩ wiki angĩkorwo tũronio nĩ our dad na mom na pastor na atuonia atĩ tũthiĩ njĩra ĩyo tũrĩanĩre kiugo gĩkĩ rekei tũgayane tondũ nĩ kĩa Mwathani Jesu nĩgetha tũkagaya muoyo. Bwana asifiwe sana. Niĩ no he mũkũhũrĩra na mũkĩra na igũrũ tondũ nĩ mũkũndeithia kũina. Inyuĩ mũkuga atĩrĩrĩ haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare ũguo tu. Haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare. Haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare. Haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare. Tũrainĩ rĩambĩthire mũthamaki nĩ mũciare. Haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare. Haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare. Nĩmũraina mwĩkururĩtie rĩu nĩtũkũina wega nĩguo. Haya nĩtũkũina we nĩguo. Haleluya hosana haleluya hosana haleluya hosana mũthamaki nĩ mũciare. Haleluya hosana haleluya hosana
Hosana muthamaki niki ni muciare na ni mani muciare thiini witu kagoca Ngai na ngateya Ngai akenirie ngoro yakwa ni uria njirire njukite muno uririe njira Pastor Monica kanitha-ini rudari uyu nu urenda kumenya kuria ndi njukite muno na ndoka uherwe ni nyumau ndege muthamaki aciarwo bora tukuzwe ngagoca Ngai na ngambararia Ngai rathima ucio ungi turathimane tumwire atiriri rathima ucio ungi umwire atiriri rathima wa gatatu mwire rathima ria tunyitanaire na uthiini wa Theophilus TV tumere andu a YouTube tumere andu a Facebook a Theophilus FM Theophilus Altar Amen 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 kirathimo kiao ama Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova aroutirira githithi giake na atume ugiage ya wa bishop na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova aroutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Bwana tukuzwe. Oh. Amen. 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 Na Theophilus TV team. Amen. Amen. Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arohutirira githithi giake na atume ugiage na thayo Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arohutirira githithi giake na atume ugiage na thayo Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arohutirira githithi giake na atume ugiage na thayo in Jesus
Bwana atukuzwe. Rosho ge happy new year. Ntwarugie mwaka. Tugoka confirm he undugi. Tucemanie 31st twiguko. Tuamwitira kesha. Wednesday tutire na ushirika. Tando ni gathi kuria. Bwana tukuzwe. Kogo Sunday Saturday Wednesday tutigakorwo na ushirika. Kogo kamenyithio cio ngi tugacemania guku Saturday. Kogo tugoka kuthondeka kanitha Friday hwaini. Bwana tukuzwe. Haya tucemanie muthenya wa Saturday na ndimwendete muno makiria. Ngai wa murathime na mwike maundu mega na motugi. Bye bye and God bless you. Thank you.